tirira mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa riri mohoro mangi ona njira tio no na cihanda thaa ithano cia rucine kana ngũkĩrĩte nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ na ndathi mũnerongi wa studio ndona mũndũ gĩtwo Mike Jenga mũndũ wa mbui no kwĩhorera tabari yanyu kana mũthĩ niĩ no horeri ũrĩa wa mbari citũ yes na ndigwĩte kunuka na cere nĩguo tumitaga rĩrĩ idioma twamĩtaga atĩa tashbihi tado ina alama ya msisitizo tado hana una kuringithania ndingĩcirikana twacitaga no nĩ wega karibu sana asanti yes no gũcokia ngatho na tagwacokeria Ngai ngatho na mũno nĩ ũndũ wa mbura ĩno yurĩte correct kũringana na ataramu a rĩera marauga mbura ĩno ĩkura mweri ũmwe tu koguo nginyanagia na haha nĩ tũrera andũ please mundu wothe wina itangi mundu wina ivuva mundu ngihota gukorwo agicokereria mai make rekai tutikaingire haria turari rekai tuhote kugetha mai niguo undu uria wa muhimu muno ni tugethe mai na no marauga atiriri ndukahanda indo cikuoya kahinda kanene gukura niguo handa kindu gigukura na mweri umwe tondu mbura ino ni ya mweri umwe thengio ndenda gugutigira kiharo mwina marigitari asante ngetha muthina mbere na hau hangi na Ngai akenda tuona na muthenya wa rucio ni ndirerirwo ni muthuri ogwitwo Kigocio wa Waimeri na ndagitari Njoroge Mugo hario maundu mugakorwo mugitindikana na muthenya wa rucio twina muthenya wa rucio yes he ga series turenda kwanjiriria correct kare tuguthie tukinyukitie asante ni koguo ndikirio haha na muthenya wa rucio kiharo ni keno muthi murariria ni murarora muthi muthenya wa muthi turenda kwariria uhoro wa murimo na andu ingi matinda maki ukunikirira muno turenda kwariria uhoro wa murimo wa mukingo HIV AIDS and AIDS icio nicio tugukorwo tukiarĩrĩria ciana kuma miaka 10 nginya 19 kuringana na research ĩrĩa ĩkĩtwo nĩ UNAIDS ironania atĩ ciana kuma miaka 10 nginya 19 acio nio maranyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na ti atĩ nĩ mũrimũ maciarĩtwo naguo nĩ mũrimũ maragwatio no ũragwatia ciana ici nyinyi ũguo mĩrimũ ĩno macio nĩmo tũgũkorwo tũkĩũrania ũkaja kũrachĩka ũguo wagweta dalili ironekana kana the numbers cironania atĩ ũhoro wa mũrimũ wa HIV AIDS wongererekete na njĩra nene mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa tũtangĩkorwo tũgĩcirĩria no makorwo makĩrwara nginya andũ ũraigua atĩ mũndũ ena family nĩ andũ arĩa tarĩu ngĩigua mũndũ na mĩaka 25 nginya 49 surely you expect those people to be in family setup undu uria wakiha muno ni gutuika ati noigwa ni ciana cia kuma miaka 10 nginya 19 ugacoka ukaruga ugoka ukaingira kihiko-ini yes koguo ni kumaanisha atiriri mutumia na muthuri uria me kihiko-ini giki nio marathi kugwatia twana tutu twa kuma miaka 10 nginya 19 tondu wa meciria maria andu makoretwo namo mati wagia murimu uyu ucarie kana kanini ni mawitikio morimu myths mohuhu tena kuria ri ona riu ona ti urimu ni ovuthi sawa on that note ya ofuthi tidia wega Jenga ngatho nyingi muno na karibu sana mwirore witu rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Kĩmũrĩ ni ceceni ya iNooro TV ni matanya makwa ati kuma kuria guothe muratwira muri ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo tago Michael Jenga muthenya ni njugaga ni thayo noguo niguo tugukorwo tukĩarĩrĩria rucini rwa muthi wa mbere nyambe ndimuririkanie ati kuria mwena wa Rware irio ni irathie na mbere na kuheanwo nĩ njũĩ timu itu ya iNooro FM itongoretio ni Wanjiko wa Gitonga ni megũkorwo moereire uhoro uyu muno megũkorwo me muhari wa mbere koguo nĩ njũĩ ni tũgũkorwo tũgĩcarania nao tumenye haria mari irio mwena ũcio wa Rware matongoretio ni MP ũgwĩtwo Cieni nikuo kurathi koyanwo irio mwena wa Kieni giothe handu kiaruma koguo aikorwo wi mwena ucio wa Kieni thikiriria iNooro FM ni megũkorwo magikwira kuria irio cirathi gutwarwo aikorwo nduri uratwara na ringi timu itu ya iNooro FM ekuo ground mwena ucio itongoretio no Wanjiko wa Gitonga na I think megũkorwo mena karwimbo
Mũkũrinũ. Rũcinĩ rũrũ turenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio wa mũrimũ wa HIV and AIDS ũrĩa ũĩkaine mũno na Gĩkũyũ ta mũrimũ wa mũkingo. Ndĩrenda twanjĩrĩrie na mũthuri ũgwĩtwo Michael Ngũgĩ Kĩmani. Michael Ngũgĩ Kĩmani nĩ mũtaaramu ũhĩgĩire maũndũ maya na mũno mũno makoretwo magĩthuthuria ũhoro wa mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS. Akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo LVCT. Karibu sana Ngũgĩ. Wa Kĩmani. Ndikanaga tukĩrwo LVCT tene yarĩ Liverpool na harĩ ka slogan tugaga mũndũ gũthi kũrorwo. Ndirarikanaga slogan kana no nĩgũkaririkana. Karibu. Asante sana. Thengi mũno Michael Njenga amarĩtwo ũguo wauga njĩtagwo Michael Ngũgĩ wa Kĩmani. Na nĩgetha hote turagĩtwo Michael Njenga na ni Michael Ngũgĩ nĩgetha tuhote gũtafatisha hanini rĩ no njĩte ithe wa Njeri. Ithe wa Njeri. Ah, well done. Kana baba Njeri. Well done. So ndutaga wĩra na organization ĩgwĩtwo LVCT Health. Tene twetagwo Liverpool VCT. Na ndakena mũno rĩrĩa ndakinya gũkũ ndacemania. Tuigaga rĩrĩ tembelea kituo. Tembelea kituo. Tembelea kituo nĩ ndarikana hii. Na ndakena mũno hĩndĩ ndaingira gũkũ station ino yanyu ndaigua Kamau akĩnjĩra mĩaka ya tene atanahikania erirwo ambe athie LVCT Health kũrĩa Liverpool athimwo amenye hali yake ya mũrimũ wa mũkingo ĩhana atĩa. Tũtanathiĩ kũhikania no nginya ũngĩatwarire certificate ĩyo na ona wĩyũĩ ũrĩa ũhana. Yes. He gathithino gacheke mũno kauma haha gaikũrũka mũgongo nginya harĩa mũnyiginyi. Nĩ manjenga. Ona wĩyũĩ ũrĩa ũhana gathithino kau gatiagaga mũndũ. Haha nĩho menyaga nginya tondũ igua tukiuga atĩ tũrĩ andũ arũme nginya ũngĩrwo nĩ ũhoro wa gũthimwo mũgĩeterera result ciumĩre harĩa rĩrĩa mũtaaramu aragũtarĩria ũhoro to ndũngĩkothimwo ũguo he njĩra iria mũndũ atwaragwo kahora. No ũkoraga arũme aingĩ tondũ nĩ tũgũkinya hau mendaga gũka kuga niĩ ndenda ũthima ngethiĩ no result gĩkauma gathithino kau nĩ njũĩ nĩ kaumaga. Ona kũhĩnja mũndũ ahĩnjaga ũrĩa mũndũ anjagia kũhĩnjĩra hau. Handũ hahũthũ no nĩ njĩra ĩmwe njega mũno ya andũ mekwenda kwĩmenya umenye hali yaku ũrĩa hana nĩgetha umenye ũgũtũra atĩa. Okorwo ndũrĩ turenda ta ithu twĩ kĩongano gĩkĩ kĩa LVCT Health rĩ wendi witũ mũnene nĩ mũna. Okorwo ndũrĩ na mũrimũ ũyũ rĩ turenda wĩikare ũtarĩ naguo maica-inĩ maku. Okorwo wĩ naguo rĩ turenda wĩmenye nĩgetha wanjĩrĩrie ũhoro wa ndawa na nĩgetha ũrigĩrĩrie nginya gũsambaza mũrimũ ũyũ kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ mũrimũ ũyũ rĩ kwĩ njĩra iria ũsambazagwo naguo. No rĩu ũngĩhũthĩra ndawa hau nĩ tũkwaria baadaye no wĩikare maica maku o ta mũndũ wa kawaida no ũtũre maica maku mothe o ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũtũra. Na ndaigua waria wega mũno ũhoro wa HIV nginya kĩhiko-inĩ HIV nginya gwĩ ciana na to ciana cia mĩaka 10 nginya mĩaka 19 hena nginya ciana ingĩ cio kuma mĩaka 18 na nginya mĩaka 24. 18 to 24. 18 to 24. They are also at risk. Me hatari-inĩ nene mũno ya HIV. Na maũndũ mau nĩmo tũkwarĩria tondũ kĩũngano-inĩ gĩkĩ ndutaga wĩra nakĩo nĩ tũndiraga na ciana ici cia airĩtu mwena wa Kiambu. Nĩ kĩũngano nĩ tũrakũngũĩra mĩaka 20 ya ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo twacenjirie gwĩtwo Liverpool VCT tugĩĩta LVCT Health. Yani ũgima wothe wa mwĩrĩ wanjĩrĩirie. Yes. Asante baba Njeri nĩ njũĩ nĩ tũkũrikĩra haha mũno. Tũkũrikĩra mũno. Na no tũrĩũrania gĩthomo gĩkĩ kĩrĩa njia gũthomithio rĩ kĩa HIV and AIDS thukuru kana curriculum citũ nĩ irakorwo ikĩoerera. Na no tũrĩũrania atĩrĩrĩ gĩthomo gĩkĩ gĩgĩthomithanio rĩ tondu airetu maretigira mahu gukira HIV hau nima riu ni tukurikira hau muno ndagitari karibu sana rucini rwa muthi ndona SMS already ni cianjitie kuingira ni mundu ndona akinjira ndutakanya haha daruine itikanya hau tumeka turathi tuikangite uguo pole pole no ni bururi ugikora na ni wisdom. Karibu sana ndagitari. Asante sana Mike. Nyambe ngeithie mwirori haria hothe angikorwo na njokie ngatho again kuri Royal Media na kuri Kĩmũrĩ team ni undu wa gutwita ringi tuthomithia andu aitu kuria Kaigo stage ndo murathi na mbere na kurigitana no turathi na mbere na kurigitana na ni kubura riu ni ingirite na andu no maraimira na ni tumacokagiria ngatho tondu gutire kindu kia investment njega hari mundu ekaga
ta gũka kũrigitwo ta gũthiĩ handũ ũthiĩ ũrigitwo. It's the best investment tondũ ũgima wa mwĩrĩ nĩguo ũtonga ũrĩa mũnene. Baba Jerry, ũhoro ũyũ wa HIV and AIDS ũroka hĩndĩ niĩ na ndagĩtarĩ tũragerire karũgendo fulani ona ndigwĩciria wiki nĩ thiru ona ti thiru wiki ti thiru ngagĩa mũndũ kũndutĩra wĩra akarwara agakorwo ena maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na ngetirwo ũhoro ũyũ twathi twagĩkora o ũguo watwĩra ta twĩre atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kaũndũ karĩa ndĩronire nĩ atĩ mũndũ meciria-inĩ make at the back of the mind thutha wa meciria harĩa ũguo wĩna kaũndũ ũraigua no nĩ ũrona mũndũ ndarenda gũthiĩ gũthimwo, ndarenda gũthiĩ thibitarĩ na ingĩra thibitarĩ ũguo ahana mũndũ ũikarĩire magũrũ ũguo tondũ nĩ arenda gũthiĩ mũndũ no ore anytime. Magĩgoka na magĩgoka gũthiĩ LVCT nĩ ũrakora ambire gũka kũrĩ we ndĩrakorora ndaiguona ndekona ta tũtware karũgendo gaka ka mũndũ ũrĩũka kũrĩ we ndamba gũcoka nyingĩ mathiĩ nginya kũheo nginya counseling ona kũrĩa LVCT. Thank you. First of all, twambe to define condition ĩno kana mũrimũ ũyũ ũkoragwo nĩ kĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũrimũ ũyũ mũtingĩtũngana na mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ atĩ uge nĩguo ũyũ ndũrĩ ndariri atĩ specific na no nginya to differentiate between HIV na AIDS. HIV nĩ virus, human immunodeficiency virus, na kĩrĩa ĩkaga nĩ virus ĩrĩa over 80 harĩ 100 yũkaga through kuonana kĩmwĩrĩ. Nĩ kũrĩ indo ingĩ ta rĩngĩ gũkĩtheca ndawa icio ũrona cindano andũ gũkiss na na thakame transfusion, although thibitarĩ-inĩ iria qualified it's always zero chance ya kũgĩa HIV through kũheo thakame. That's almost zero. Tiga nĩ tũngiuga zero no tuge nĩ zero no almost zero. So kĩrĩa ĩkaga rĩ virus ĩno rĩ yaingĩra mwĩrĩ wa mũndũ healthy, kĩrĩa yambaga gũteng'eria cells iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩkũ protect. Na tũkĩaria ũhoro wa HIV twagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ kũrĩ mĩthemba ĩrĩ ya HIV. Ĩrĩa most common ĩrĩa wonaga mostly US gũka gũkũ nĩ ĩrĩa HIV-1. Nĩ harĩ ĩngĩ ĩtagwo HIV-2 na ĩno kaingĩ ũmĩonaga kũndũ ta West Africa na Southern Asia. Neno thĩna ũrĩa mũnene mũno na virus ĩno nĩ atĩ okorwo nĩ kũrĩ virus ĩthondekaga mahĩtia maingĩ, you make so many mistakes ikireplicate na nikio gĩa na mutation na nikio ikoragwo ĩrĩ hinya kũmĩthondeka kana kũgĩa na ndawa ciayo. Virus ĩno wona yaingĩra mwĩrĩ ĩteng'eragĩra cells iria nene harĩ immunity ya mũndũ, nĩcio twĩtaga CD4, nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga macrophages na dendritic cells. Icio thiaga ĩkaciringana ĩkamensure rĩu nĩyoya nĩ ta kũ-invade bũrũri ũngĩ ya invade nayo mechanism ĩrĩa ĩho. Mũndũ agĩa virus ĩno thutha wa ciumia 3-4 nĩ agĩaga na ta viral syndrome tũgĩtaga ta kĩhoma, ngaĩ no arĩo nĩ mũtwe no agenegerere no aturwo nĩ muscles na nĩ self limiting gĩgaikara ta thikũ cigana ũna gĩgathira. Kuma hau mũndũ no anine mĩaka 10 atarĩ agĩa ndariri ĩrĩ mwĩrĩ mwĩrĩ kĩreplicate ĩkĩgũtha no ũmenye gatagatĩ ga 3 to 6 months nĩho mũndũ arĩgĩa kĩndũ twĩtaga cell conversion. Na cell conversion nĩ kuga mwĩrĩ no realize virus ĩrĩa tũreta antigen ũgagũtha antibody tondũ rĩu no ĩgareke tũrũe. No virus ĩno ĩroka ĩgarũrĩte aya mekũmĩhũraga yũkaga yoete. Rĩu mũndũ ũyũ kuma hĩndĩ ĩno agĩa na virus yaingĩra athiĩ ahete andũ na agĩa andũ tũtikona ndariri na nĩho AIDS, acquired autoimmune deficiency syndrome. Na syndrome ti disease ni syndrome kuga no kiundu gĩtarĩ kĩraheo mũrimũ wakĩo wanjagia kũgĩa rĩu. Na ĩno yũkaga kaingĩ immunity cells including CD4 count ciagwa thĩ. Na niho mũndũ ũyũ arĩgĩa rĩngĩ ũkona mĩrimũ ĩrĩa ũtangĩrarwarire ũrwaraga. Most common one nĩ TB. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩgĩa TB mwĩrĩ wĩna immunity nĩ woyaga no kamĩgũtha ũkamĩiga na mũndũ ũcio no akua atarĩ agĩa na mũrimũ wa TB. No andũ autoimmunity nĩ yagũthwo rĩu TB nĩguo yanjagia. Na karũgendo gaka tũrathiĩte karanjĩtie ũguo
mundu akanjia gukorora, mundu akanjia gukorwo ringi ona ni araigua nogereire, ni aimbire maguru, yani mundu ucio just going down. Ona ngothi yake actually maguru ngirora ni iranjitie na rash iho yukaga na murimu uyu. Kiria mundu angika ri to ndari na ndariri very specific, mundu ni akoragwo ringi agathie thibitari nyingi muno angikamenyeka niki. Wana mundu uyu kiria kaga twathire thabari no tuona mundu uyu ri ni twageririe kumuhunji na wahonji kaingi ciuria iria igukurindi kuri murimu iguthaga ruthingo tondu especially arume they are the most poorest historian. Most ona dagitari acia na nyingi matiendaga ciana itwarwo ni maithe tondu ithe anje ikoragwo ndiui na wamuhe maitha kinya muci ugaga ndiuri atwirirwo dagitari gira mwana ni mwega anywe ndawa gutiri undu ungi. It's all that. Okay. Okay, riu ri mundu uyu kari ni twamucekire of course gukorora kaingi ungihura mbica kindu ta chest x-ray wakio history njega ucoke ta kindu ta chest x-ray kaingi ona no ikorwe tegukuhe anything leading to that. Tondu murimu uyu riria urikinya kuria mahuri ugie na cavitation githuri-ini kiu no ikarangaga na gikorora giothe gikiritie wiki igiri mundu ucio ni agirwo ni gucekwo gikorora. Acekwo gikorora na iria mostly twikaga ni gene expert mundu uyu niguo onekanire ni TB which thirikari njamicokerie ngatho ni ikoretwo na test icio na ni bure na iciumaga o muthenya ucio. Na ungikona mundu agia murimu ni endaga gucekwo ni mirimu ingi ingituma mundu akorwo akigia murimu ucio na niho haha. Ino ni specific case iria ya mundu wokire na within short time ni amenyekire thina wake hari orauma. Andu aya ingi matikoragwo na ndariri na kaingi mamenyekagira maundu meri. One, mamenyekagira gukorwo ati mutumia ni ohanda. To mutumia wothe wohanda bururi uyu athie thibitari agikwo no nginya ucekwo HIV, no nginya ucekwo ici twitaga syphilis, no nginya maundu maingi ni ucekagwo. Andu aingi ringi mamenyekaga ni ringi mundu erwekwo physical, especially the young generation. Other than that do mamenyaga. Na magiuka VCTs ni mendagwo counseling. To murimu uyu ri ni murimu ukoragwo we very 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 sensitive. Mundu aingire healthy wa mwira na wa mucenjeria maisha. HIV ndiri dawa cia kuhonia ni gu suppress mungu ucio. Tugamiro hau uyu arauga ukimwi itaisha na mimi niko na 12 years positive. Arauga ena miaka 12. Ndajia na dagitari tondu kaingi mundu athia ni gukororaga ena kaundu araigua kaundu karamu lead guthie kwi dagitari niguo dagitari a recommend. No mundu guka LVCT ni mundu upapasite pio kurorwo, ni mundu ucio apapasite pio guka kurorwo murimu uyu wa HIV and AIDS. Tatweka rugendo nawe gaku na experience iria ukoretwo nayo thiini wa wira uyu. Thengi muno dagitari ni ataririe wega uhoro wa HIV na AIDS na ndake na tondu kuma ari uhoro wa HIV tugaga ni virus ya ingira mwiri. Na ingira mwiri ri ni ta yahingura murango, ni ta nyumba utigite utuku uhingurite niki kigikika aici no moke maingire. Koguo hindi ya murimu wa HIV wa ingira mwiri thigari ciaku cia mwiri cikwanjia kurwa na virus icio na ni ataririe wega muno. Afu immunity yaku ya mwiri ithie thi. Koguo mwiri waku ni ta wahingurwo koguo maundu mothe riu magoka manjie kuingira ku mwiri. Iyo riu ni mirimu ira twitaga opportunistic infection, magonjwa tegemezi. Ni mirimu ira rategemea hali yaku ya afya ri ni thire thi. Koguo yathie thi ri riu mirimu ingi kaingira TB na mirimu ingi minene. Gwiciria dagitari ni agweta uhoro wa andu uhoro wa guthimwo. No thiku ici ni generete thirikari muno tondu thiku ici to nginya no uthie thibitari. To nginya gwe test andu marehagirwo nginya kuria mararuta tondu arume mehinya muno guthie thibitari. Jengana ni uyu uhoro ucio wauga mahaha ati mundu athie thibitari ikaragira maguru. Na no igwe dagitari akiuga amwe na magiro matware ciana orio wirirwo ati thibitari ndangirikana. Koguo andu arume gitweguoya muno no niki gitumi kia guoya uyu murimu uyu andu ni mekirirwo heho tene muno uhoro wa murimu uyu tondu waiguaga ukimwi ni hatari kwa maisha yako ukaigua ati wanyitwo murimu no gukua. Koguo andu matire maruta thamirio ya gwiciria uhoro wa murimu uyu niki na nikio turenda gutariria andu
ati ona wina HIV ta ucio rori ena miaka 12 na HIV koguo ni ikarite miaka ona ko ni aremenyera egutura maisha make mothe uria magirire angirumira uria ndagitari aramwereithia ndu wikara maisha maku o kawaida no nginya twari horo wa kurumirira koguo thikũ ici kwina nginya self test kits kanyamu kare oheagwo na we mucii ona atumia yari to kuona moka thibitari ni akwiraga muthuri wakwa ndangioneka aturaga wira agime garage-ini ko da wira uria araruta niguo aragia kindu ko ndangihota kuma hau oke thibitari kuvanga raini ni maheo kanyamu gaitagwo self test kits agauka agethimira hari ari kana mucii na akamenya results ciake no na wamenya results ciaku na wona no nagakwira wina HIV no nginya uke thibitari nigetha ucemanie na mutaaramu uria gugutariria horo wa HIV na nigetha aguthime na kits ciothe cia gu confirm koguo woka thibitari hena counseling yo andu mabaa kuheo mbere nigetha hote kwera horo wa murimu uyu wa HIV niki na twina ũgwati mũingĩ muno jenga tutanakinya hau kwari horo wa testing kwi ciana nyingĩ muno iciaritwo ni aciari mena HIV na ikagĩa na HIV na igakũra itekumenya kana cina HIV koguo mwana ucio akũra akinyuaga dawa no kwi muciari ni araremo ekwira mwana uyu ati ucio ndamenya uria ekumubreakira news yes itagwo disclosure ni undu nitakumburira mwana umwire niki gitumi na ciana ici nicioka nginya igakinya handu tondu munini ehenagio ni dawa cia githuri no igua akora nake no arathie thukuru nake ro dawa githuri ri mundu anyuaga dawa miaka yothe githuri ni kunyua dawa mieri 6 no kaho koguo ni hako hena thina wa generation iyo ya kumburira mwana horo na ni process tika undu ugi ukaumirire mundu oro rimwe mwire o tore ginya twari horo wa HIV tha ici ndirona jenga ginya uria urarora ndagitari no urandora wina guoya we hotio riu koguo ni horo ukwenda andu gutari na nikio twendaga mundu agathi gwi counselor mutaaramu uria uguhota gu take through were horo wa HIV na wathi kwi mutaaramu warikia gwikwo counseling withimia mundu athimagwo tha ici twina ithimi maita meri gwi githimi kia mbere na githimi gia keri na thirikari ni ikirite mukazo muno wa kwenda kumenya ati ni ndaguthima ndi haha ndi ta Kimani ni ndona test ya mbere ndi auma wina virus tugathima na test yake tukona wina virus no ndu wa kwenda kuhakikisha ku make sure ati ni ma result ino niguo yauma gugutwara he ndagitari ucio ungi nake aguthime na gikeno ni riri tha ici ungimenya kana wina murimu wa HIV umuthi ni wathimwo tugu cancel tuguteithie wanjiririe dawa o umuthi immediately itago test and treat tita tene weragwo no wathimwo abothi ugeciria niki twekaga hau mundu no wa muthima no amutiganiria wa mwira athia gecirie na nikionaga andu nginya mundu arathi gwiciria maundu maingi no mundu ni onio kwina hope ya maisha dina client yakwa ingi mundu ndanona kuma tene na njiraga nginya mundu twacemania na kuvarati ya kunjita ndagitari njita Kimani kana ithe wa Njeri tondu wira wa thibitari turikagiria ku thibitari koguo wanjiririo dawa tai wathimwo muthi ukwanjiriria dawa o muthi nigetha twanjie ku make sure virus iria iraciaranaga mwiri cianjie gukoma itige guciarana na niho igua tugikinya ndagitari ne gutariria twakinya handu mundu unyite dawa we githimi twikaga gia kurora kiwango ya virus yaku ni thiete thika ndithiete thi no mwita viral load na githimi kiu tungikora tukoga ni LDL low detectable levels ati mundu ucio nginya virus itironekana mwe to ni anyuite dawa wega makiria ko mundu ucio ri ona ndangihota gutambia murimu uyu kwi mundu ungi na no waria maundu megie family ni gukora nginya family na ni ho tuguka kwaria horo wa nginya dawa ni gukora nginya family mundu mwe na murimu uyu no yungi ndari na thirikari ni iteithĩtie muno kurehe dawa cia mundu uyu tari ahote kurigiririo ndakanyite ki murimu ko hau ni maundu maingi muno mataragirio thibitari-ini na andu makenda guthomithio tondu andu mangimenya horo wa murimu uyu na tutige gucambagia horo wa murimu uyu tiga kuonaniriria mundu atena murimu wa HIV ndwe uyu andu aingi Kenya matie uyu horo wa HIV na niguo tuga ni turageria muno kiwango percentage ya 95% memenye uhoro wa HIV yao tondu rigi matithia guthimwo na nikio igua tukiuga dai cia giko no wende nginya guthimwo hari uri wira-ini kwina self test kits ungireherwo ugethima no kamenya alafu oria results yaku ikumira ugathi kwi mutaaramu mugataraniria ugathimwo wega nigetha ukahota kumenya results yaku ihana atia ndagitari haya mundu rauga haya madaktari and Mike
I'm from Nakuru, and I had unprotected sex with a partner, and I feared a lot. So the same day I went to hospital, and I was prescribed PrEPs for 28 days, which I have now taken for 9 days. How effective are they? How safe am I? Kĩũria kĩega mũno. Number one, njuge they are very effective. Na harĩ kĩũndũ mũndũ nĩ ekoraga makonana kĩmwĩrĩ na mũndũ ũtoĩ status ciake. Na hau nĩ tũmataraga. The number one thing nĩ kwĩrigĩrĩria. Ona ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo. Oguo bwana Kimani auga ithe wa Njeri nĩ atĩ almost ona self test kit ona pharmacy nĩ ũgũcikora. Mũngĩonana rĩ, take a minute that ĩngĩcenjia maica maku wambe ũthiĩ ũcekwo nake mũndũ ũyũ ũngĩ acekwo. However, angĩgĩkorwo mũtinacekwo rĩ, mbere ya mathaa 72 na hau tukiwa nĩ thikũ ithatũ, closer it is the better. Nĩ harĩ ndawa ũngĩona mostly ikoragwo gwa thirikari ndawa ici, na twambe tũcokerie thirikari ngatho nyamũ ici iheanagwo free. Ona ndawa cia HIV na testing program iyo thirikari nĩyo ĩteno, na TB actually have the best ĩrĩa njũĩ ĩrũmĩrĩirwo na mother and child health. Wona wathiĩ mũndũ nĩ aheagwo ndawa ici cia PEP. Na ici nĩ kũrigĩrĩria irigagĩrĩria mũndũ ona akorwo exposetwo rĩ ihote gũkorwo ikĩhũra virus ĩno. They are very effective. Na kĩrĩa twĩraga mũndũ nĩ atĩ yes wambĩrĩirwo nĩ gũcekwo hĩndĩ ĩyo ndũkae gũkorwo ũrakĩrĩ na mũrimũ mbere ya kũnyua ndawa ici. Tondũ angĩkorwo nĩ ũgĩire kĩndũ kĩrĩa twĩtaga cell conversion ĩrĩa nĩ kuga rĩu nĩ wagĩte mũrimũ tene, rĩu nĩ ũgĩte na virus ĩyo nĩ ĩngĩrĩte mwĩrĩ-inĩ rĩ, ona ũheo PEP ĩyo ndĩgũgũteithia. So angĩkorwo mũndũ ũyũ athiĩ acekwo ena HIV, rĩu ũcio ndaheagwo icio, rĩu aheagwo the antiviral drugs. No angĩkorwo nĩ aheo, mũndũ ũyũ eragwo okay, ũgĩthiĩ na mbere na protection, wacinyua kĩndũ ciumia 3, ũcekwo hĩndĩ ĩyo, no ũcekwo thutha wa mĩeri 3, mĩeri 6 na mwaka. Nĩ kũrorwo kana hihi no hakorwo some extent ndawa ici itiakahotire gũgũteithia. But wĩkorete situation ĩyo, the best thing nĩ icio PEP. Na kaingĩ ciendagwo itengererwo tene, ti atĩ mũndũ tondũ nĩ athire Friday agagĩra Monday kana Tuesday atĩ rĩrĩa ageciria tondũ nĩ ciagwetio ahĩtũkĩirio agĩthiĩ wĩra. Wagĩrĩirwo nĩ immediately, preferably mũthenya ũcio kana the following day tengera thibitarĩ. Waheo ndawa icio rĩ, now the good thing is nĩ ũkwanjia kwĩrigĩrĩria na wambe ũcekwo hĩndĩ ĩyo ũheo na then you continue. Arauga nĩ thikũ 9 no athiĩ na mbere na gũkorwo na partner wake. Well, nĩ egũthiĩ na mbere na gũkorwo na partner wake, no gũkorwo very careful nĩ tugaga mahũthĩre protection. Okay. Protection is always good. Na protection harĩ HIV nĩ condom, reke twarie ma. Na arĩkie dosi iyo. Na njega ndinamenya kana auga PEP kana auga PrEP. Tondũ haha hena maũndũ arani wa PrEPs, PrEPs. Mũndũ ũyũ nĩ ekwenda hau nĩ atũma nĩ ndakena tondũ ndagĩtarĩ arie ũhoro wa mũndũ ũyũ nĩ akomete na mũndũ na nĩ arenda kwĩrigĩrĩria. Kwĩ maũndũ merĩ meho ma ndawa thikũ ici. Kwĩna kĩndũ gĩtagwo PrEP na kwĩna kĩndũ gĩtagwo PEP. Mũndũ ũyũ ndaranyua PrEP, aranyua PEP. Tondũ PEP nĩ pre-exposure. PrEP nĩ pre-exposure prophylaxis. Nĩ ndawa PrEP rĩu nĩ tũkwari horo wa PrEP nĩ ndawa inyuagwo nĩ andũ kwĩrigĩrĩria mbere ndũkananyite mũrimũ wa mũkingo. No PEP nĩ mũndũ kaũndũ nĩ gekĩka post. Nĩ tuonana na mũndũ na ingĩ moka makuga muvira nĩ ũratũrĩkire. Kana tuonania na mũndũ na ndiretĩkia status yake. Iyo nĩyo rĩu twĩtaga PEP. Na nĩyo aranyua thaa ici ihinda rĩa thikũ 28 o ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩte. 28 days. Koguo PrEP nĩ tũkwarĩria ũhoro wa PrEP tondũ nĩ ndawa ĩrĩa ĩkuo nĩ baadhi ya maũndũ marĩa makũrigĩrĩria thaa ici andũ matikanyitwo nĩ HIV. Ona tũmĩambĩrĩria oro rĩu tondũ wa atĩrĩrĩ atĩ kwĩrigĩrĩria mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ condom. Nĩ condom. No kana angu ĩngĩ ya pre-exposure. Yes. Atĩ no nyue ndawa ĩno. Yes. Njũĩ nĩ ngũthiĩ harĩa. Ya? Nĩ ngũthiĩ harĩa kana ndũ-inĩ. Na ngunye mbake. Koguo ngamĩnyua rĩu. Good. Nĩ tũgũtarĩria ũhoro wa ndawa ĩno rĩ. Nĩ ndawa ĩranyuo nĩ o mũndũ wothe ũrĩa aramenya ehatĩka-inĩ kana ehatari-inĩ no anyitwo nĩ mũrimũ wa HIV. Kwĩ mũndũ ũngĩkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndagĩtarĩ rĩ mũthuri wakwa rĩ ndiramwĩtĩkia. Na mũthuri na mũtumia rĩ no ũmere matikonane kĩmwĩrĩ.
ndũngĩmera koguo rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ aheagwo ndawa ya kũrigĩrĩria ndakanae kũnyitwo nĩ mũrimũ wa wa mũkingo na nĩo tũreta PrEP na PrEP nĩ ĩranyuo nĩ andũ aingĩ mũno nginya ohoro ũyũ ũrauga wa twana tũnini twa mĩaka nginya kuma 18 nginya 24 kwĩ andũ tũrahe nginya ndawa cia kũrigĩrĩria matikanyitwo nĩ HIV tondũ ohoro ũyũ wa wendo nĩ mambĩrĩirie tene gwĩ ciana ciambĩrĩirie tene koguo rĩu PrEP nĩ ndawa mũndũ anyuaga o mũthenya no ndũngiuga atĩ tondũ wamĩmeria ũmũthĩ ũthiĩ harĩa ũgakunye mbaki ũmũthĩ ĩhĩ ndawa ĩno nĩ kwenda yambe ĩkorwo yaingĩra mwĩrĩ na ĩkorwo nĩ ya security mwĩrĩ nĩ yanjĩrĩria kũrigĩrĩria mwĩrĩ koguo ndawa ĩno ũngĩmĩanjĩrĩria ũmũthĩ nĩ twĩraga mũndũ ndawa ĩno ĩrutaga wĩra wega after thikũ 7 ciarĩkia gũkinya no rĩu o ũguo kaũndũ kau ũrauga hena ũtabiti ũngĩ wĩkĩtwo research wa ndawa ĩngĩretwo event driven PrEP na ndikwaria ũhoro wayo thaa ici tondũ nĩ kĩndũ kĩrekwo research nĩ ndawa ĩrĩa ĩratuĩka no ũmerie nĩ mũndũ ũrĩa wĩbangĩte mũndũ ũrĩa wĩbangĩte akamenya ũmũthĩ ndĩrenda rũciũ nĩ ndĩrenda gũthiĩ gũkunya mbakĩ handũ ũkameria ndawa ĩno 24 hours arafu within the ĩtagwo nĩ 211 nĩ ndawa ũkũigua ũhoro wayo ĩgĩũka tondũ thirikari ndĩrakoma research ndĩrakoma ĩkĩgeria kũmenya ũhoro wa kũrigĩrĩria HIV koguo kwĩna PrEP kwĩna mũvira nginya nĩ twĩraga andũ kwĩ nginya maũndũ ma faithfulness I call faithfulness to one uninfected partner oko tani nĩ hikanĩtie rĩ mũtumia wakwa na twĩ nake na ndarĩ na HIV na ndĩ na HIV rĩ tũkorwo twĩna faithful to each other kũn tũkũrigĩrĩria ũhoro wa HIV koguo ũhoro wa ndawa rĩu nayo no PrEP nĩ ndawa tondũ kaũndũ nĩ gekĩkire tau nĩ gũkora mũirĩtu nĩ anyitirwo kĩa hinya na maũndũ mau meku maingĩ mũno bwana Njenga na nĩ maũndũ maturaga mũno tondũ it's not a very good experience tau twĩ mathibitarĩ ndagĩtarĩ no akwĩre wone kana ka mĩaka 10 gagĩũka kanyitirwo kĩa hinya nĩ mũndũ na nĩ mũndũ wĩna hakiri nĩ mũndũ mũgima na nĩkĩo ngenete nĩ watho wĩkuo wa kũgeria kũrigĩrĩria ciana ici no o kũu matũra-inĩ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ mũno atĩ ũgakora mwana nĩ anyitirwo handũ ha maũndũ maya moyo igoti-inĩ na matwarwo igoti-inĩ ũgakora aciari maroka mathondeka tũtwarĩrĩrie kĩ haha maya nĩ maica ma mwana mathũka no agĩe ihu no agĩe mũrimũ wa HIV no agĩe mĩrimũ ĩno ĩngĩ koguo rĩ ndawa ĩno ekũheo ekwamba thimwo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩ mandarĩ na HIV acoke ndawa ĩno amenyo ko mũndũ ũrori ũhoro wa ndawa ĩno ngũmwĩra atĩrĩrĩ make sure ndawa ĩno nĩ aranyua wega na mathaa ũrĩa yagĩrĩire tondũ ndĩnyuagwo ũguo kĩhorera o nĩ rĩ mathaa werwo nyue ndawa nĩ ya mũthenya ũmwe rita rĩmwe wagĩrĩirwo nĩ kũ make sure okorwo ũrĩnyuaga thaa cigana thaa 2 o mũthenya thaa 2 ũkameria ndawa ĩno nĩgetha ĩhote kũruta wĩra ũrĩa yagĩrĩire na warĩkia kũnyua ndawa ĩno ũguo ndagĩtarĩ atarĩria no ũgathimwo rĩngĩ tũmenye atĩrĩrĩ kana hali yaku no negative ũrĩa wakĩrĩ tondũ ũkĩambĩrĩrio nĩ ũgũtarĩrio ũthimwo nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ tũtigagĩkwenje ndawa ya kũrigĩrĩria na nĩ ũrenda ndawa ya kũnyua handũ tondũ nĩ HIV mũndũ ndawa kĩnyuaga continuous no ĩno ya kũrigĩrĩria rĩ PrEP ũkũnyua thikũ 28 yes kĩũria kĩngĩ kĩroka yes nĩ ũkũgwetete ũhoro wa low viral load yes ha mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ mũrĩaga rũcinĩ Njenga na ndagĩtarĩ kĩũria gĩakwa nĩ ndawa cia Cyprian no nginyagia nyue kwĩ mũndũ mũrwaru angĩkorwo mũndũ ena undetectable viral load kĩrĩa kĩratũma rĩ na nyambe ndĩmũcokerie kĩũria kĩu nĩ ũndũ ũmwe one na mbere hau hanini tuga ũkĩnyua ndawa cia PrEP no nginya ũtigane na njohi no ũtigane na indo ciothe ikorwo the immunity tondũ nĩ gũ-support ira-support harĩ mũrwaru ĩngĩ mwera one HIV ndĩhonagwo let's be honest wamĩgĩa nĩ wagĩa na ndawa iria ciĩkuo cia antiviral nĩ cia gũ-suppress gũteithĩrĩria mwĩrĩ na gũ-suppress kĩrĩa virus ĩyo na so nĩkĩo wonaga mũndũ every 3 to 6 months nĩ acokaga clinic iria thirikari establishĩte na ikoragwo ciĩ bure one agacekwo kĩndũ twĩtaga viral load na viral load nĩ kũrora thakame-inĩ rĩ virus ici ciĩha na rĩngĩ nĩ kuona undetectable number 2 nĩ acekagwo jeci iria ciagũthĩtwo CD4 count nĩ virus ino rĩ nĩ icokete nĩ acekagwo ini na nĩ acekagwo higo na agĩcoka rĩngĩ no agĩcekwo thakame yake ũrĩa ikarĩte angĩkorwo nĩ njega rĩ mũndũ ndaka make mistake ya gũtiga ndawa tondũ ũguo ĩramwĩra nĩ very low kana nĩ undetectable ĩramwĩra ndawa iria aranyua irutĩte wega biũ no watiga
igũcoka na rĩu ĩno kwanja especially this level yũkaga na ĩgakĩria rũthingo tondũ andũ aya kaingĩ mangĩgatiga ndawa tondũ immunity already nĩ yagũthĩtwo na virus nĩ ya suppressetwo ĩngĩtua gũcoka andũ aya nĩ matoragio nĩ mũrimũ ũcio na no atũre anyua ndawa ici wa mĩaka 20 kore mĩaka 90. We have few people tutangĩgweta especially celebrities makoretwo makinyua ndawa kuma I think was 1980 something no mũthĩ mũndũ ũcio mũngĩtũngana barabara ndũngĩtĩkia no nĩ tondũ we na mũtumia wake nĩ metĩkĩrire tene wetĩkĩra no nyue na you support your immunity andũ acio marivaga forever. Kĩmani tereke tũke haha he mbeũ njĩthĩ haha twambe twanjĩrĩrie na aciari arĩa mena HIV and AIDS magaciara mwana ũyũ twatũra tũheagwo ndeto ndakongithio ngandageke atĩa nĩguo age ndakananyitwo nĩ marigĩrĩrio ndakanagĩe na mũrimũ ũyũ. Koguo kĩũria nĩ mwana ũyũ nĩ akĩnyitwo kwa bahati mbaya mũrimũ ũyũ rĩu enaguo na kana gaka gatwarwo kahetwo ndawa kana kega mũno kanyũgũkĩte kana kega mũno no tũgĩkinya mĩaka 19 20 mwana ũyũ nĩ arĩthiĩ university nĩ arĩthiĩ college nĩ arĩthiĩ kũrĩa kũngĩ ukona ndawa ici nĩ matiga kunyua na ndakwĩ horo ũcio tondũ it's so funny kĩhinda-inĩ gĩkĩ again story tũraheirwo nĩ mũndũ very close to us aratwĩra brother yake nĩ arakuire ona nĩ gũcangithio rĩu kũragĩcangithio mwanake agĩĩke atĩ brother yake nĩ arakuire na arakuire third year university nĩkĩ tondũ aciari ao magĩire mwanake ũyũ marĩ anyinyi ũkũrũ-inĩ wao no makĩgĩa magĩkorwo mena HIV and AIDS. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩ wera mwanake ũyũ kĩrĩa ararĩ nakĩo. Mwanake ũyũ rĩrĩa arwara na nĩ girlfriend yake yamwĩra ndathiĩ thibitarĩ nderwo ũũ amaka na atigana na nginya ona ndananjanĩrĩria na ndawa ici. It took him less than 4 months gũkua. Tũgwĩka atĩa kũrĩ aciari aya na mũno mũno arĩa maratwĩrorera arĩa mena mũrimũ ũyũ mena ciana marahe ndawa ũrĩhota atĩa gũthiĩ kũ break news cia mwana ona enda kwĩrwo wa mĩaka igana? Thengiũ mũno Njenga nĩ ũhoro ũcio wa gweta tondũ aciari aingĩ ngwĩciria mena ti ũndũ mũhũthũ mũciari ena HIV na mũthuri mena HIV na nĩ magĩire mwana no mbere ya tũkinya hau no njuge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ndawa iria andũ maranyua thaa ici ona wĩna HIV wĩ mũciari mũthuri na mũtumia nĩ marahota kũgĩa na mwana ũtarĩ na HIV. Koguo nĩ ũndũ ingĩenda kwamba kwĩra andũ nĩ wega mũno na nĩkĩo raigua ndagĩtarĩ nginya akiuga mũtumia mũritũ nĩ tũmwĩraga agoka thibitarĩ na oka ũndũ wa mbere nĩ ambaga gũthimwo ũhoro wa HIV na maũndũ mau mangĩ na nginya atumia aya nginya ihinda rĩa kũgĩa mwana aingĩ nĩ tũmeraga nĩ wega gũthimwo tondũ no athimwo tondũ kĩonanĩria kĩega gĩa mũndũ mũritũ rĩ nĩ kuga nĩ ekaga maũndũ maya nĩma most definitely yes. Koguo rĩ ona nginya ona okorwo nĩ okire nĩ athimwo rĩa mbere na nda o hĩndĩ amenya nĩ mũritũ oka athimwo koguo nĩ tũkenda kũmũthima rĩngĩ akĩheo mwana kana after kũheo mwana na nĩkĩo tuga nĩgetha okorwo ena mũrimũ rĩ anjĩrĩrio ndawa tũrigĩrĩrie mwana ũrĩa atakagĩa HIV na twĩna graduation nyingĩ mũno yani gũkũngũĩra gwa ciana iria ikinyĩtie mĩaka 2 ciciarĩtwo nĩ andũ mena HIV na thaa ici itirĩ na HIV na kĩu nĩ gĩkeno kĩnene mũno ũguo nĩguo thirikari ĩrenda no rĩu rĩ he mũndũ ũyũ nake rĩ toko he kaũndũ ka hapenire nĩ agĩire mũrimũ na nĩ agĩa mwana wĩna mũrimũ koguo rĩ mwana ũyũ agĩkũra rĩ no aranyua ndawa na nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twĩ thukuru tũgĩthoma nĩ tweragwo ũhoro wa ndawa ici ti ndawa cia kawaida te kunyua ũguo ona nĩ ndikaga kwĩ hĩndĩ ĩmwe twanerwo nĩ wega ũgacamaga ndawa ici nĩgetha ũkamenya ũgĩtarĩria mũciari ũrĩa kũhe mwana ndawa rĩ nĩ wamenya ndawa ĩno ĩhana atĩa na nĩ ciana itiendete ndawa koguo mwana mũciari nĩ ena wĩra mũnene mũno wa gũteithia mwana anyue ndawa ũhoro ũyũ wa gũka kumbũrĩra mwana rĩ ũhoro wa HIV rĩ ĩtagwo is a process nĩ kwenda mwana harĩa arakinya hakiri nĩ iranjia gwĩka atĩa kwerewo tũmaũndũ ataragĩrio kahora na nĩ ũgũkora nginya aciari ingĩ nĩ meraga ndagĩtarĩ nĩ namirwo ndenda ũndeithie koguo nĩ ũkaga na mwana mũgakorwo gwĩ kĩndũ gĩtagwo support ya ciana kũrĩa mathibitarĩ nĩ wonaga ciana tũtiendaga ciũke atĩ o mwana kiriniki yake mũndũ wĩna virus magoka hamwe magakorana na ciana iria ingĩ
atige kuona tarie wika tarie wika riu haha no anjia kumureheo kahora na mathomithio kuringana na miaka wahata ukora mwaka wa 8 aranjia kwirwo ndawa ici tunyuaga ri ni cia kurigiriria tugunyo tungi tukoragwo mwiri arataririo na njira ĩrĩa kuhota ku understand tondu titawe ati thaici ati wathimo kuro umevatikana na virusi mwana arenda gutwaro process yo kahora tondu waya nginya kumutariria haha thaici ena miaka 8 miaka 10 ni egucoka thi secondary school akanywa dawa ici ati na nitukenaga muno ni ma secondary school maria mena arimu mathomithitio horo wa HIV tondu mwarimu nginya thukuru tondu twithie na muingi muno wa ciana ni eriwo oke kliniki ni muthenya wa thukuru mwarimu ni aregire mwana athie kliniki ni akunywa dawa ne kunywa tondu mwarimu rigire ndamura na muthenya wa kliniki eretwa acoke koguo ciana ici cithiaga process gradual process ya gutaririo horo wa HIV na magithi ukinya miaka 10-13 ri makoni ma disclose rate makerwo horo wa HIV na niki yekekire tondu mwana uyu ri ti tondu andu aingi kira githina muno ni ati andu aingi mauga horo wa HIV inyitaga mundu ni undu wa utharia mwana uyu ni utharia thire agite na murimu wa mukingo kuma kwi mucia ko tutikwenda kwaria uru wa HIV turenda nigetha andu othe ona bururi mugima mamenye horo wa HIV uri ungitariria mundu na njira njega ahote kwereo na kwiciana nyingi muno ithiete na mbere wega muno na ikanyua dawa na ikahota kwimenyerera na magakinya nginya kugia meci yao na akaumburira taru aingi auga megukinya universities na hani HIV ira spreadera tondu andu aingi moya ati a virgin girl ndagikoe na HIV ndareciria tiguo ko mwana ke mwana na haria college ri no menye nginya ma college ni maya maitu andu matiremenyerera matirahuthira condom no ni mareka maunduma na maundu mawo ni mehinya muno kwaria tani ta demo cia ndina mwana na mwiritu na miaka 10 na riu ni ngeragia nginya kwira riu ngeragia go take opportunity ta ndaigwa gukeriria horo wa HIV hau niho njoyaga kamweke tigo go ndagitari kwi handu ona mutaramu kwi haria ukinyaga riu muciari riu hao kaja kumwira na najua mambo hii na hawa vijana haifai hii mambo na nginya kuhindi rimwe ndirikanaga mwana ajo na kwa nini wewe dadi na mami mnalalaga nyumba moja hiyo itakuwa opportunity ya guthomithia mwana riu hau ni waje kumutariria mtu akikuwa mundu anene hari ni akinyaga hakuhika ukagea na mucio waku na ngai akamurathima mukagea na ciana taini koguo ni maundu process hiyo nene muno jega ya kugeria gutariria horo wa HIV kwe youth zaitu na youth zaitu nimekoda matare mathomithio na metikire tau nginya kundu dutaga wira nginya kiandu tu ni njui mwana wa miaka 13 ni anjiriirie wira ona ni wira araruta ni biashara ya kwendia mwiri mwana ugi ndari na ciana ici cihatari tondu andu aria marathie nao ni athuri ta ithui tondu ni tondu niguo ngwiraga ndagitari riu we muthuri ri wamwira ciringi 500 ri ona ndekuria kiuria ona igana no niguo ngwiraga ndagitari mundu nikio turenda ku empower ciana citu cia iritu mwana ucio ahote kugia na mathomo ahote kugia na wira nigetha angiuga no aca ni ndarega ni no yama na ungirora jenga nginya guku mawira-ini turutaga andu aya athomu ndungihota nginya kumuhenia ahe ndungimwira ati ingira nduthi ungore haha aca no tuiritu tunini turahenio nginya kuria maikaraga to hingo ino ya covid ni turonire surge yo nene muno ya ciana kugia na HIV ciana ici itigirwo mucie tiatigirwo mama tata na matata ni mathire wira ona gutiri mundu wa kumarora na reke ngure ciana ici tondu tuikaraga nao ni makwiraga maundu nginya nao kaigua nima ciana ici ni iragerera maundu no itiri na mundu wa kumari ko ni nguhoya aciari ukageregia gukorwo na ihinda na mwana waku na mawira ni matuthumburaga tondu tari no ndi wira na ciana ciakwa ciemerwo koguo ri no weekend nguthie no mithenya yo iri ni ukwenda ukageria gukorwo ni urageria gukorwo very close na ciana ici nigetha magakwiraga maundu to tani riu data thibitari ile tuko twitaga dream sites twikia butu na thibitari nyingi muno nginya ku kiandu tu ukoraga mwana ucio ndeto iria arakwira nginya ni mathiaga pate no girie mwana guthi pate pate ya muthenya ni athi pate na acia na iria ingi macitaga nginya kwi turuga nginya maragia riu ni ungingora ku ndina twiri tu nginya rimwe ngimariria me groove ndimahea nginya namba yakwa baadaye uko ina gathina wothe njariria ukuona kiandikiro ndagitari ni ri ndiranyite dawa itagwo P2 na ndio kana wigwite horo wa dawa icio dawa cia kurigiriria kunyita nda ciana ici cietigirite nda gukira HIV rugamira hau thank you rugamira hau wikerie tondu we ni mugutwira riri na ni njute riu we na ukuria koguo ni uraigua myth eirira funny taru hahe mundu rauga atiriri ha Mike Njenga uliza HIV inaweza ombewa ishe hau ngirori atiriri ndagitari ni gucokia ati Muriega Njenga
I have a question. Kwina andu maugaga ati mundu ena HIV amerie Panado. Ati athimwo ni kit murimu ucio ndungioneka. No igwa meat. Enayo. Yes. No athimwo. No rure no we naguo. No ndrenda kit ino imenye ikuonania na murimu uyu. Ni meat ici ni tuguciaririria. They don't know giororia morning Kĩmũrĩ uliza daktari how to deal with the lipodystrophy caused by ARVs. Okay. Sio then tuguciaririria kaida atari kunene. Asanti sana, ni drona ogewena arauga sister yake ena HIV na ena cervical cancer. Akoria chances yake nacio cihana atia. Tabarira ya Kĩmũrĩ ndungigwa maundu maya kuma kundu kungi tiga thiini wa Kĩmũrĩ University tuikirie soke kaida atari kunene. Ni ngatho nyingi muno asanti sana ni guthi na mbere na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ni ndĩrenda tũcokie ciũria nyingĩ o ũrĩa wothe tũngĩhota. Morning Kĩmũrĩ uliza how to deal with the lipodystrophy caused by ARVs, please. Kĩũria kĩega mũno. Lipodystrophy ni condition yokaga especially harĩ mũndũ anjia ndawa ici. Na ni maguta fat build up no yuke organzine no yuke dan kana kuna actually the same thing no era tuma condition one ciana cia college itari na HIV kiaja kunywa dawa cia HIV sigie na hips ni ndo wa condition hiyo no marikiria ikagari murimu woka no ukore ringi mundu ni ndo ni aja dawa ni agia tari guku kana ringi wone muthutha wake ni waneneha kana miagata na no mari yoka tuthiraga nayo kurigiriria mirimu ĩrĩa ngĩuka associated na maguta maingĩ thakame-inĩ kũndũ ta cholesterol, indo ta mũrimũ wa ngoro, indo ta mũrimũ wa cukari na indo ta icio. Na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ atĩ one akĩaria na ndagĩtarĩ wake agĩrĩirwo nĩ kwaria amũmenyithie condition ĩyo kaingĩ ndĩrĩ cure atĩ ngiuga nĩ gatawa gaka ekunywa atĩ ndeto ethire no condition ĩno mũndũ no atũre nayo mĩaka 50 to 70 years ena condition ĩno nĩ abnormal kĩrĩa disposition ya maguta kũrĩa mwĩrĩ-inĩ rĩngĩ mũndũ ararĩ mũhĩnju nĩ agĩa kamwĩrĩ nĩ ndarenda gũkorwo rĩngĩ ũmĩtie gata kena iguku kana kĩ moswerwo kaba kũgĩa lipodystrophy handu hakwaga kunyua dawa dawa nĩ gũkũnina maybe yongerera hau lipodystrophy kwĩ dawa ARVs ikoragwo dawa mĩthemba mĩingĩ na nĩ njũĩ kwĩ dawa tene nginya nĩ yokire ĩkĩrutwo market yetagwo stavudin na nĩ yarutirwo na thaa ici nĩ ngenaga mũno nĩ thirikari nĩ dawa ici marehete tondũ rĩu dawa ĩrĩa ĩrareho ĩyo nĩ side effect na dawa ici marehete thaa ici rĩ nĩ hinya mũno ĩkorwo ĩgĩ cause such problems koguo nĩ utafiti ũthiaga na mbere ũgĩkaga na nginya nĩkĩo wonaga nginya thaa ici dawa ũkoraga kwĩ mũndũ wameria dawa mbũrũgũtũ ĩmwe tita tene ũrĩa wameragia mbũrũgũtũ hakuhĩ ithatũ ithano koguo rĩu dawa ĩrĩa yatũmaga thĩna ũyũ woneke wa maguta ũkagora mũndũ gũkũ rĩmwe nĩ athirire nyama ikayongerera mwena ũmwe nĩ irutĩtwo na ũtĩ na dawa njega mũno itarakos maũndũ ta mau koguo utafiti ũthiaga na mbere ũgĩkagwo yes koguo andũ nĩ manyue dawa mategwĩtigĩra o hau tagweta rĩrĩ ũyũ arauria Jenga please ũria ndagĩtarĩ agwete ũhoro wa dawa cia septrins thengi mũno ũhoro wa dawa ya septrin nĩ dawa cia ti dawa ya ARVs septrin nĩ dawa nĩ antibiotics na nĩ dawa ĩnyuagwo no mũndũ wothe ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ũkorwo ũgĩkorora no ũkorwo ũkĩheo dawa ĩtagwo septrin na nĩ wĩragwo nyue dawa ĩno na maĩ maingĩ nĩgetha dawa ĩno ĩkahota kũrutwo mwĩrĩ kĩrĩa ciao septrin rĩ nĩ ya kũrigĩrĩria to mũrimũ no virus nĩ yaingĩrire rĩ na ĩgĩtiga thigari ciaku cia mwĩrĩ itarĩ na hinya rĩ mĩrimũ no yũke koguo septrin nĩ ĩrigagĩrĩria mĩrimũ ta homa mĩrimũ ya ngothi na maũndũ maingĩ na thaa ici hena guidelines njerũ ĩrauma ya ũhoro wa dawa ĩno ya septrin na nĩ njũĩ nĩho ararora mũno septrin kwĩ andũ meragwo ũrĩnyuaga septrin na ARV maica-inĩ maku mothe no thaa ici kũringana na mathomo marĩa mokĩte guidelines ĩyo nĩ hĩndĩ irathomithio nĩ NASCOP kwĩ mũndũ ũtarĩnyuaga septrin atari stage fulani tondu HIV ndagĩtarĩ nĩ agũtarĩria A stages kwĩ stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 na nĩkĩo igua nĩ twendaga mũndũ akemenya tene ũtanakinyia gũkorwo wĩ stage ĩrĩa agũthiĩ nĩ ũgĩire mũrimũ koguo septrin rĩ kwĩ andũ me stage 1 na 2 twathoma makĩria tondu guideline ĩyo hĩndĩ ĩrauma kwĩ andũ matarĩnyuaga septrin
na andå nä megåtarä nä mandagätarä mao tondå andå nä marathiä thukuru ona thaa ici kwĩna training ciĩkuo ũhoro wa septrin koguo mũndũ agĩcoka thibitarĩ nĩ agakorwo agĩtarĩrio atĩrĩrĩ werĩ ta nginya gwĩ kũndũ kũrĩa kwĩ malaria mũno andũ acio nĩ marĩnyuaga septrin koguo ũcio no maũndũ marĩa meku ndĩrarongoreria hani ũhoro wa guidelines ĩyo njerũ yũkĩte. Daktari uyo akauga dadangu ako na HIV as well as cancer, cervical cancer. Chances zake zikoaje? One, kiuria kiega ni tugire at least mundu urwarite murimo wa AIDS. Riu AIDS ni kuga virus ina ni ya compromise immunity ya mundu. Ni akoragwo ũgwati-inĩ wa kũgĩa mĩrimũ nayo nĩwe mwe ithoanjĩria arongoreria especially to pneumocystic pneumonia na nĩkĩo kaingĩ wonaga andũ makĩnyua sulfur drug ĩyo ĩtagwo septrin. Hari maundu maria mange mahapenaga mirimu ĩrĩa agĩassociatagwo na mũrimũ wa AIDS nĩ gũkorwo atĩ mwĩrĩ tondũ immunity nĩ yathie rĩ mũndũ nĩ agĩa mĩrimũ ĩrĩa atangĩagĩire. Cervical cancer nĩ tũĩ makĩria 75% yayo ĩkosagwo nĩ human papilloma virus. Human papilloma virus atumia aingĩ as long as nĩ maronana kĩmwĩrĩ nĩ makoragwo ma-interactĩte na virus ĩno HPV. No mwĩrĩ wao nĩ ũkoragwo ũhũrĩte virus ĩno ĩkamĩnina. No tondũ immunity nĩ ya suppress na ya compromise on HIV, atumia aya nĩ magĩa mũrimũ makagĩa virus ĩyo HPV ĩka-progress narua ĩgatuĩka ĩgatuĩka mũrimũ which in a normal person ĩtĩkaga 10 to 15 years ona ĩmwe nĩ thia 20 years. No andũ mena HIV ona within 5 years no ĩkorwo converted ĩgatuĩka cancer. Kĩrĩa ingĩamba njoke thutha haha nĩ njuge atĩrĩrĩ mutumia wothe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkwo pap smear kana agathiĩ thibitarĩ cia thirikari akarorwo kana hihi akĩrĩ na any changes ithiĩte na mbere na cancer na ya cervical cancer. Angĩkorwo nĩ arekwo pap smear kaingĩ ona HIV neko nĩ negative ndagĩaga cervical cancer. No angĩonekana ena virus ĩno rĩ ni mateng'eragio narua mũrimũ ũtana progress gũkũringana nĩ stage ĩrĩkũ aronekanire na mũrimũ ũyũ. Angĩkorwo aronekanire wĩ stage 3 and 4 rĩu ĩyo kaingĩ no chemotherapy gũgĩkwo na gĩkwo radiation. Angĩoneka tene no kũrutwo arutagwo uterus na mũndũ nĩ arivaga ũtũũro nomo. So aragia cervical cancer na nĩ yongererekete mũno especially in young people na especially gũkũ Kiambu yongererekete mũno tondũ andũ maragĩa virus ici na kaingĩ HIV ndĩũkaga ĩgwo iki. Cervical cancer no yo twaragĩrĩria ũhoro wa HPV. Nĩyo HPV nĩyo ĩkosaga over 90% ya cervical cancer. Na kaingĩ mĩrimũ ĩno tũraria HPV kĩrĩa HIV virus ĩno kaingĩ ndĩthiaga ĩgwo iki kaingĩ nĩ kuanaga na tũkĩaria mĩrimũ yakwa na kĩmwĩrĩ tũtiaragĩrĩria kĩ. Ona nĩkĩo wona ũngĩkona mũndũ wĩna gonorrhea nĩ wĩragwo ũceke HIV ũceke chlamydia ũceke kĩ ceka mĩrimũ ĩno ĩngĩ tondũ nĩ twaranaga. So mũndũ ũyũ aheirwo virus ndamenyire na mũndũ wothe wĩna HIV ũngĩrora guidelines cia Gynecology American Academy rĩ maugĩte atĩ every 3 years mũndũ wĩna HIV pap smear yagĩrĩirwo nĩ gũcokwo thutha ĩthiĩ either 6 months or every year. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ wona mwamumis virus ĩno ya HPV rĩ nĩ kũ progress to cancer na nĩ kũ stimulate cervical cancer tengere. So prognosis yake aroria atĩrĩrĩ kũhiana atĩa mbere gũkũringana na stage no as long as nĩaranyua ndawa cia HIV na viral load na CD4 count yake ĩ sawa harĩa rĩ mũrimũ ũcio gũthiĩ rĩu the natural course ĩrĩa ĩtĩkaga as long as nĩarathondekwo. Kimani uyo akauga etagwo Ephantus Muguro akauga hi Mike ngeithĩria njamba icio cia ũrigitani. My question is if a child born with HIV may have been maybe it's a myth that if a child born with HIV that after taking these preventative drugs for a longer time that the virus disappears. Is this true? Guga andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcagwo nĩ ũhoro wa mwana aciarĩtwo nĩ aciari mena HIV tondũ mwana ũyũ ona aciarwo nĩ aciari mena HIV nĩ aheagwo ndawa cia kũrigĩrĩria ndakanyitwo nĩ mũrimũ ũyũ na mwana ũyũ ĩgĩthiĩ gũkinya hĩndĩ ya antibodies iria ũkũigua ndagĩtarĩ akĩgweta mwana ũyũ agĩkinya mwaka ũmwe na mĩeri 8 nĩ athimagwo antibodies nĩgetha tũgakorwo rĩu tũkĩmenya antibodies iria antibodies nĩ cirigagĩrĩria mĩrimũ na mwana agĩciarwo nĩ aciaragwo ena antibodies cia nyina. Koguo rĩ ũngĩthima mwana ũyũ na ithimi ici cia kawaida no one ta ena virus. No mwana ũyũ arĩkia gũkinyia mĩaka tondũ he ithimi very special cia ciana ĩtagwo PCR ĩthimagwo mwana aciarwo
nigetha amenyo kana ena HIV kana ndari no mwana uyu atona aranyua dawa anyuaga dawa cia HIV cia kurigiriria ndakananyitwo ni murimu uyu to ni aciari mena ki koguo akinyia mwaka omwe na nuthu ni agathimwo githimi na wigue mwana ucio erodai na HIV koguo ti ati arai na HIV no aciari mena HIV na ni aheo dawa cia kurigiriria ndakage HIV. Okay. Yes. Sawa, no geithio ni ndumo wa PCA. Ndageithika muno. Auga ati no akwanyu ebu. Yes. Gwitu ni ebu. Ndikaraga Meru ndathamire. Na wira ndutagira Kiambu. Very nice, very nice. Yes. Daktari, wakauga hello daktari, my boyfriend of 15 months has tested negative. Yet I'm testing positive. When I last tested, that is last year March, I was negative. Yeah. I don't use needles or razors for many years. I have had low immunity. I'm on medication 2 months now. Last year around same time of September, I got sick for 2 months, and it was amoeba. I also had a tick on my body during the time I got sick, since I was bedridden and couldn't do much. I still have the tick mark on my body. I don't understand my condition at all. No tumukerethererie wega haha na twambe tuvavanue uria arauga makoretwo na boyfriend wake uria utari na HIV mieri 15 na akauga about mwaka ni arwarire agithie agitestwo na akioneka ena HIV na ni akoretwo akinyua dawa, which is very good, na iyo ni online iria agirwo ni gukorwo agikinyira. Agacoka kauga ni ari na ngoha na ngoha itirehaga HIV. Kiria mundu uyu most likely ekite ri, na to be clear ri, ni ati most likely mbere ya monani na boyfriend or there before relationship ari before ni onanite na mundu wina murimu uyu to ni atwira ndari cindano-ini ndari kindu kingi kingituma kurehe murimu na murimu mutikageithania na mundu kana mundu akorwo ri ogie. So monana na mundu ucio ri hindi wa testirwo na nikio tugire mundu wa expose wa tekose kwa mieri 3-6 mwaka. Hindi wa testirwo ri virus ya ingira ri ndiekite kindu gitagwo cell conversion. Uguo ni kuga virus ni yaingirite no tondu itika ringi mieri 3 nginya mieri 6 na some people ni thia nginya mwaka ri da convertite. Na wona riu a convert such that virus yoka ya antigen mwiri ugithondeka antibody ri ni hori wonekanire ena murimu. So most likely kiundu giki gikikite mbere na gikika mbere ri makionana ndagarurite cell conversion. On the same issue, no tuge riu aya riu matuika kindu ta discoordinate couple. Umwe ni agia na umwe ndari. Ni tugire kwi dawa inyuagwo mithemba tofauti. Riu boyfriend yake ona korwo ndari na murimu uyu uri ni mundu wa prep erigiririe ndakae kugia. Ni hari ando na prep tugire ni pre exposure. Yes. Ni ndakagie prep, no ni ndakagie murimu tondu ni agia na korwo at least wiki imwe ni anyuite dawa icio ni ukorwo okay na safe. Ni kuri ando na ni research ekitwo I think somewhere in Europe before gukoneka ni kuri ando me gene mutation na itagwaga CRP5 or something like that. Makoragwo mena gene mutation matigia murimu ucio. Na ni wadore kuigua rike mundu ni agia partner ciake cinaguo no ndari agia. No ndukende kumenya kana wi hau kana nduri. Ndukagerie. The fact is okorwo afgol mwacamania na mundu mutanonana sekwoni na ndukerwo ni mundu rume ni ndiraseketwo hana thie ni nyweri. I've seen in my years ati andu mokaga mundu arugite ni araseketwo na ndari no ni agia ugacekoma A positive no tondu ni hari counseling ikagwo na ni hari murimu ni notifiable disease no nginya tu notify thirikari ni ri ugathii ukera mundu ihe riu ri kiki ukaigwa mundu akoya ni ndiranyua ndawa. Yes, ona kagia kaga gukwira wa forward tari ithuĩ tuthiaga kuri Kiambu county through Kihara sub county ugathii ni mari record ciao okerwo mundu ni tumuheaga ndawa no aga station ina tondu okorwo he kindu thirikari ikite ni ndawa cia TB na HIV ndethakaga na documentation yayo is so that ni hinya muno mubira ugwithio, you can drop the ball. Na mena andu mandikitwo community volunteers
wira wao ni go track andu ya TB na andu ya HIV morire matũra-inĩ rĩ mathire ku tondu ni gucokia na kugeria at least kurigiria murimu ndu watambe. So the case yake ni simple, virus ino expose etwo wa expose wo muthe ndugiaga virus rucio. Another mistake people do, mathiaga ma kunya baki na matina migo guayari the following day magacekwo mageka atia ndeto ciathira. Nĩ ũninaga mĩeri 3-6 na kũringana immunity ya mũndũ 6 months ũngĩga create immunity ya antibodies cia virus ĩyo. Ndagĩtarĩ agweta kĩndũ ndaririkana na nĩ tũkwenda kwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ, ona tũngĩthiĩ nao mũthĩ tũcikwo na tuonekana twĩ negative tũrĩ ithuerĩ, ũhoro wa gũkunya mbaki nĩ tũgĩ nĩ kũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo combination prevention. Ũhoro wa kwĩrigĩrĩria tondũ onokorwo nĩ twacikwo thaa ici no ngorwo ndĩ period ile ya seroconversion nginya virus ndĩ ĩronekana mwĩrĩ wakwa no ĩkuo na thaa ici nĩrĩo ndĩ na chances ya gũtransmit the virus kwĩ andũ aingĩ mũno. Na hau nĩho tondũ nĩmoka VCT na nĩkĩo igua nĩ twĩraga andũ tauga mwene mekũgũra self test kits na nĩho ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ tarĩu nĩ twagũra self test kit nĩ twathiĩ harĩa Karumu kanyũmba ka gendi na twerora ndirĩ ndarĩ thaa ici tũtirĩ nĩguo no tondũ nĩguo aingĩ mareka mwĩrĩ na ndĩnonekana nĩ gĩthimi tondũ aingĩ marathiĩ akagũra self test kit magathiĩ makaingĩra tũnyũmba twa gendi kana kũrĩa marathiĩ ona kwao mĩciĩ magathiĩ ũyũ akarora wakorwo ndũrĩ magacross river Nyando nĩke hau nĩho tũragwĩra kĩgeranio tondũ no ũkorwo mũndũ ũyũ window period na hĩndĩ ĩyo virus nĩ hĩndĩ nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ no mwĩrĩ ndũrĩ ũrahota gũ create antibodies iria ikuonekana gathimi-inĩ gaka tũrathima nako. Koguo nĩ tũkwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ ona mwathimwo rĩ make sure nĩ mũratũmĩra condom kwĩrigĩrĩria na ona condom no ĩgũteithia kwĩrigĩrĩria maũndũ mangĩ maingĩ nginya mĩrimũ ya tayo ndagĩtarĩ arauga mĩrimũ ĩno ya kũgwatithanio kĩmwĩrĩ mĩingĩ. Koguo hau nĩ andũ menda manyite nĩgetha mahote kũmenya wagĩrĩirwo nĩ kwĩmenyerera nĩgetha ona mũgĩgatuĩka nĩ mũgũikara na mũndũ ũyũ nĩ mũikarĩte mĩeri ĩngĩ 3 nĩ mũthimĩtwo mũgekora mũtarĩ nĩgetha no mũthondeke nginya mũciĩ. On the same point tuge atĩrĩrĩ kamahĩtia mangĩ andũ mekaga nĩ monanire na nĩ macekirwo no magatũngana rĩngĩ na hau mbere no tondũ nĩ aceketwo nĩ mwaceketwo na mũtiarĩ rĩ na ndũya accounting ya mũndũ ũcio agerete marima marĩkũ na ogerete marĩkũ rĩ mũkaumĩria ibuti gĩgima on the fact that nĩ mwaceketwo na mwarĩega ĩno ndĩthiaga ũguo to rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ agĩire ũkarigwo nĩ kũ ndeto ciathũkire na kũu mbere. Na ndenda gũkũria kĩũria gĩkĩ Kim tondũ wa rĩrĩ we nĩwe ũradeal na youth mũno nĩo maroka kũrĩ we nginya kũrĩa Kiambu kũrĩa ũrĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ HIV and AIDS tutajizuiaje na hii HIV na ni lazima sisi madem tupatane na maboi. Good. Ucio nĩ mũndũ ndakena mũno nĩ kĩũria kĩrĩa arorio ni lazima tupatane na maboi. Maũndũ maya no nginya mekĩke na aciari tũtige kuga maũndũ maya matirekĩka na nĩkĩo tũkwenda ku-empower ta wĩ ta mũciari ũiguĩte mwana waku wa 15 years ũngĩmũkora na condom mũhuko rĩ ũngĩigua atĩ wĩ ta mũciari kĩũria kĩu ndikwenda ũnjokerie tondũ nĩ njũĩ nĩ kĩũria kĩrĩa nĩ ituĩkana no nĩ ndĩta ndagĩtarĩ nĩ nguga mwana ũcio nĩ areciria no ndĩta mũciari nĩ ndĩrahinyĩrĩrĩka ũgĩciria gĩko kĩu anjĩrĩrĩtie tene ũguo nĩkĩ tondũ nĩ ũkũmenya mĩaka ya tene to mũndũ akĩrĩ tene wake bwana Njenga na ndagĩtarĩ ona gĩtũ akĩrĩ na tene itũ kwĩ hĩndĩ yakinyaga atĩ ona ndũngĩona na mũirĩtu bara tondũ kinyĩtie mĩaka ĩrĩa yagĩrĩire no rĩu rĩ ciana ici nĩguo tũrenda gũciĩra atĩrĩrĩ nĩ wega gweterera ũkinyie harĩa wagĩrĩire nĩ gũkinyia mĩaka 18 nĩgetha ũkorwo ũkĩhota atĩ nĩ ũrahota kũreason out maũndũ mega marĩa ũreka na marĩa maũndũ no icon ta kwĩna ciana nyingĩ below 15 years mena nginya ciana na nĩenda gũfeed mwana ũyũ wake na mwana ũyũ wake ndarĩ na handũ hangĩ ha kũmũrutĩra irio ũgakora nĩ anjirie wĩra wa kwĩyendia mwĩrĩ nĩgetha eke atĩa na ndarĩ na power ndarĩ na negotiation power ya atĩ kwĩra mũndũ no nginya ũhũthĩre mũbira na nginya mĩbira no kũgũra ndĩkoragwo ũndũ mũhũthũ tifure ũgĩthiĩ duka na nĩ ithe wa Njenga ũrendi harĩa duka-inĩ na nĩ anjũĩ ngĩthiĩ gwĩtia kono ngakora nĩ ithe wa Njenga wa kanitha mũthuri ũrĩa wa kanitha ngũmĩkora na kĩũndũ gĩkĩ especially ici mathibitarĩ tũraheana nginya condom ici nĩgetha tũgathomithia na to kũheana peke yake tondũ kwĩ andũ marahũthĩra condom no makahũthĩra ũru makanyitwo nĩ mĩrimũ na nĩkĩo rĩu aingĩ magĩũka thibitarĩ kuga nĩ iratũrĩkire tondũ ndanekĩra njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwa mathomo maya nĩ marendekana mũno kwa hivyo madems ni vizuri tujue venye tutajichunga kama chali anakupenda na huwezi jizuia kufanya mapenzi tumira muvira
nigetha wirigiri na njira ĩrĩa yagĩrĩire na thikũ ici mĩbira to ya arũme peke yake na nĩho njĩraga ciana citũ cia airĩtu tũtige kuga atĩ arikata arega rĩ wĩna option Auna agĩthiĩ hombo wĩkĩre yaku we na wega ya mũirĩtu nĩ ũgwĩkĩra nginya tene na njenga njuge kĩndũ kĩmwe mũraria ta andũ akũrũ Jona miaka mũraria ta andũ akũrũ reke tũcoke tũtiraria ta kĩrĩa ta mbeũ njĩthĩ tũiguire tũretwo wazee kana wazee ici nyu wazee inyuĩrĩ mũraria ta andũ akũrũ generation ĩno ĩkuo rĩ gĩko kĩa mwĩrĩ ũguo reciria rĩ o matirĩ kũu oral sex on the rise anal sex on the slice ndona kwanja yũrĩtio haha nĩ ngwenda tũmĩingĩrĩre they are on the rise na wenda wega wĩ mũrigitani think outside of the box ũngiũria mũndũ mũnini thikũ ici kana nĩ monanaga kĩmwĩrĩ egũkwĩra ca tondũ endareciria oral sex kana anal sex nĩ kuonana kĩmwĩrĩ na reke tũmere ĩyo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ ona wĩkĩre condom ĩyo nĩ ũkũgĩa mũkingo tondũ kaingĩ magĩkĩraga condom magĩciria kuonana kĩmwĩrĩ through njĩra cio ciari no ndirĩ ndaigua na ndigwĩciria nĩ marĩ meciria makĩonana kĩmwĩrĩ through oral sex nĩyo HIV nĩ ũkaga na nĩkĩo ũrona ona andũ mararwara throat cancer nĩ ũndũ wa HPV ĩrĩa twaririe anal sex hena mucosal lining hena body fluid yauma harĩ mũndũ ũmwe yoka harĩ ũrĩa ũngĩ as long as nĩ mwaturĩd body fluid no nginya kĩndũ kĩngĩ ndĩmere na tondũ andũ aya angĩ nĩ survey mũno aya nini rĩ nĩ maingĩraga internet ũngĩthiĩ CDC website yugĩte HIV ndĩngĩtransmitwo na gũkicana but that statement is very controversial. There is always a risk as long as nĩ mwa exchange fluid ĩrĩa ĩ mwĩrĩ-inĩ chance of you kũgĩa na HIV nĩ very high. Nĩ tũkũingĩra hau nĩ kwenda tũingĩre hau harĩrĩ na kĩrĩa ũrona ngĩgũcokerera o tondũ wĩnao we no ũrĩcoka ũmatũme kwĩ ndagĩtarĩ lesbians mekuo andũ aya ahũra ũmwe gay mekuo no igua anal sex na nĩ rorio haha anal sex lesbians of course makĩingĩra ĩyo ya oral sex nĩ tũkũingĩra hau no tũtware karũgendo ka andũ arĩa wonete karũgendo gaka ka andũ aya ahũra ũmwe raithi ya mũkingo hana atĩ no he mũndũ ndenda tũteithie haha na ngwĩcia ũyũ nĩ mũndũ nĩ mbeũ njĩthĩ arauga atĩrĩrĩ hello Njenga niko na mimba ya miezi 3 nataka kutoa uliza daktari ni dawa gani naweza tumia twambe tũmwĩre atĩrĩrĩ number 1 especially na ĩyo nĩ societaga unwanted pregnancies na kaingĩ nĩ ũcionete ihiko-inĩ mũno kana ũgaciona kũrĩ andũ anini tondũ andũ anini makĩona kĩmwĩrĩ kaingĩ matikoragwo magĩciria ũguo twambe tũmere 1 ndingĩ advocate kũruta nda na for this reason 1 andũ aya nini mararuta nda marĩ anini no hĩndĩ ĩrĩa magakinya gũkinya kĩhiko-inĩ na magĩe ciana makaga tondũ kũruta nda gũkũ nĩ gũthũkagia njĩra ya ũciari. Number 2 mbere wĩcirie ũtũũro ũcio ũmenye ũcio nĩ muoyo ũraruta na andũ aingĩ atumia matihotaga gũkorwo rĩngĩ makĩndiru na thĩna ũcio meciria-inĩ in their future ũgakoraga mũndũ kĩhiko nĩ agĩthũkire kana rĩngĩ mũndũ ona nĩ agire ciana mũndũ nĩ arwarire mũrimũ wa meciria so ũkona cases icira mbere yecirie ũguo rĩ nĩ ambe athiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ athiĩ one ndagĩtarĩ arĩrio nĩ ndagĩtarĩ na acoke ekwo counseling rĩ ndegũkorwo akĩona ũtũũro ũũ arawona ũgwati ũrĩa wĩho wa mũndũ ũyũ Mike na Ithawajeri ekũgwa moko-inĩ moru na moko moru ekũgĩa as in this angĩũria mũndũ nginya ya kanitha ũrona na sorry nĩ kũingĩrĩra nĩ moĩ mũndũ wĩkaga wĩra ũcio na bũrũri wa Kenya kũruta nda nĩ irigo nĩ irigo ndwagĩrĩirwo nĩ gũkokera so ningĩ mũ advice thiĩ wone ndagĩtarĩ wambe warie na ndagĩtarĩ wambe wone counselor na kaũndũ gaka ũrona rĩ nĩ gegũgũcenjia meciria wana Baba Jerry haha nĩ harĩa tugire maretigĩra mahu gũkĩra HIV nĩ ũramona nĩ maroka kũrĩ inyuĩ nĩ mũrathiĩ deal na case ta ici maũndũ maya nĩ maingĩ mũno mekuo maingĩ mũno na ũngĩrora statistics iria cirĩga gũkarutwo ciana nyingĩ nĩ igĩte mahu na ũndũ wa mbere nguga aya magĩte mahu nĩ amwe nĩ ta kaũndũ gabĩrire na nĩkĩo ngwendaga gũkwĩra ona thaa ici ũngĩthiĩ chemist-inĩ nyingĩ
uko ndawa ino ya kurigiriria mundu kugia ihu itagwo P2 post-natal ni iguragwo muno ikamisuse na ciana nyingi aya maranyua ndawa angi mamenyuaga o weekend na ni ndawa no kunyua hakuhi rita rimwe he mwaka kana maita mere he mwaka ndukanakiria hau na ni ya emergency ni ta mundu unyitirwo kia hinya na ni okire thibitari mundu unyitirwo tirenda agienda ni heagwo ndawa iyo no riu ciana citu ri na iritu aingi ri maranyua ndawa ino tari family planning magethukia nyumba cio ciari ati ugu ndagitari auga kwi hindi gakinya ende kugia mwana arege kugia mwana kwiyo magia nginya nda ya mikiha nundu wa kuhuthira ndawa ici to ni aregire kuruta wira side effect koguo nginya mwiri to uraria ni ndakena ni to ni etikirite ni muritu no ndu mwega uri ataririo ni ndagitari kindu kia mbere ni gucokeria Ngai ngatho ati no atuika muritu na ndui na thina winaguo wago ni uthii thibitari uthii ukorane na andu magutare na nigetha mahote guguteithia uria ungikara to no ende mwana no urute ndeo ukue tondu ugu arauga ndeguthii handu hoikaine eguthii guku matura-ini turunguve na nikiona ugu ndagitari auga mwico-ini mundu no oke kwenda kugia mwana arege kugia mwana maundu maya ma ciana kugia nda nginya me mathukuru-ini ni maingi muno ona ungiarora nginya kwi hindi news ciokaga maugaga hakuhi mathukuru mothe na nikio nginya nitwendaga nginya guthii mathukuru-ini ta ciana iria tukoragwo nacio nituthiaga nginya mathukuru-ini kugeria kumathomithia uhoro wa kwimenyerera nigetha mamenye atiriri wakinya gutuika wi muiritu kwi hare kinyaga ugatuika ni utuike no utuike mutumia no utuike no ugie no ohenda to mwiri ni ukurire ko ciega ciaku cia mwiri cieho koguo ni ukwenda wimenyerere ndukagienda ihinda ritagi no ruto yogite nda ni athi thibitari na no igua nginya iri twaingi makwiraga ndanakona igitwana tara ndukarutenda thaa ici ndimona ngona mwana ucio akanjira ndagitari no andeithirie tondu mwana uyu ni atumire nginya ngacenjia ngatuika muciari ngamenya riu ni ndirenda kumu provide ona adoption ni kuri ona adoption ni kuri tareke tuingire haha hariri andu aya ahurwo mwe good andu aya lesbians and gays nikurai na kaundu karerikanaga ati HIV ni rise muno especially to the gay community ni undu wa kwa gukorwo makihuthira protection hana hote ni ati mukoretwo mukiona mwita LBCT ngwiciria riboti ni riboti yama ni undu horo wa HIV kuri andu aya monana kimwiri ta andu arume kwa andu arume ni ukumenya njira iria maronana nayo kimwiri ni njira itagirire tio iria Ngai athondekete ita njira ya kuonana kimwiri koguo hena risk nyingi muno tondu ungikora mwanake na muiritu kamwira monane kimwiri ona mwiri ni ukorwo ugithondeka guo mwenyewe tondu irehariria hena kaundu gokite na nikio igua kwi stages icio cietagwo cia wendo no ri wira uyu wa andu arume maronana kimwiri na aria angiri nginya njira iria marahuthira o tondu ndagitari ekugaga njira iyo ri tio njira iria yagirire koguo nginya njira iyo ya na thutha ni ukoraga ni geire nginya mundu ni atarukire ni magia nginya complication nyingi muno nginya ugakora rimwe majirie kuma thakame makaga kindu gitagwo hemorrhoids rectal prolapse ugakora haria njira ya kiorori ni anjagia nginya kugwa igatuika iraikara ikiumaga ndio twita mukwa wanda bas na gikuyu ni mukwa wanda rikuo ni njira ina risk nyingi muno cia virus penetration ya kuingira mwiri koguo ni kindu gitumite HIV gakorwo very rampant na maundu maya maingi ni mara introduce we ciana muno ona kuria mari na ugakoraga muciari ni ukenaga ni arakena akiona ati ndiona kamwana gako maceraga ona kamwana na anake ari ange koguo ndiramenya ndae na maundu maingi no maundu maya ni meku nikio turenda kwariria ciana citu na nginya to mau maingira uhoro ucio no maingiraga uhoro wa cindano wa gwithesha na magakorwo matina mbia nginya cia kugura cindano ici ugakora ni marashare ko magashare cindano koguo HIV no irathi na mbere na HIV statistics tumakaga ati twaigua ati ni rongerereka ni njuga o to ria igua Jesu augire ng'ondu igana rimwe kamwe kangi ure kwamba gutarania nayo mwana umwe kunyitwo ni HIV ni risk imwe nene muno ikuo thiini wa itura koguo nikio ngenaga ni organization nyingi ciukite uhoro wa kugeria kugitira aria matari na aria menaguo tondu na mundu winaguo ni turenda anyue ndawa ndakahatambie murimu uyu kuri andu aria angi na point imwe quick one ni ati ungirora kuri ta America ungirora in the 80s murimu uyu wonekanire hari andu ahura umwe ungithie data ya US andu aria ingi mena murimu uyu ni andu aria ahura umwe so kiria gitumaga ni uwe tugire ati especially oral sex kana anal sex gutire protection kaige mekaga andu aya kaige matikome protection andu aya kaige society ndimoyaga uria ingioya ki
it would be usual ngiona muthuri na mutukairitu na mwanake moka gucekwo thibitari no ta bururi uyu na ithoaje no akwire mundurume na mundurume mangithie macekwo thibitari andå othe ona ndagĩtarĩ na nasi ũrĩa ũraceka nĩ ũkuona marora-inĩ kĩ kũrathiĩ haha nĩ ona makunyane na through that andũ aya maticekagwo na tondũ ciana citũ for some reason nĩ kũngurumwo kĩũndũ kĩu rĩ rĩu ũgakora nĩkuo mũrimũ ũkomete na tũngĩaga gũcunga ona tũrigĩrĩria aya angĩ marĩ ũgwati-inĩ ndenda tũikĩrie ciũria iria ciĩkuo nginyanagia na rĩu nĩ ciũria 554 tigota gũcokia ciothe itabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Nĩ ngatho nyingĩ mũno gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha rũcinĩ rũrũ nĩ njũĩ nĩ tũkwarĩria ona ũndũ wĩgiĩ World AIDS Day na maũndũ marĩa tũgwĩka. Ndagĩtarĩ nĩ watwĩra tũraria ta andũ akũrũ tũtiraria ta mbeũ njĩthĩ tene nĩ ngũririkana hingo kwarĩ na Tuju na production AIDS yoko ũguo no igua atĩ ũcio arathikirwo na mũnyore nĩ ũkaigua mũndũ ũcio athikwo na hatirĩ gĩtĩo kĩ hau arathikirwo na mũnyore ũkonio ciĩga ciake ũrĩa ihana ũkonio ũrĩa atuĩkangĩte he ũmwe tuwe warutaga wĩra around kũu gwitũ mwe mũto nginya-inĩ ũrũ haha wagĩire na blisters icio kĩhana ta hatuĩka maũndũ marĩ magigi mũno no rĩu mũndũ ũrathiĩ ena mũrimũ ũyũ wa HIV and AIDS mũracemania nake street-inĩ no mũndũ ta ũrĩa ũngĩ nagokora ona mũrimũ ta wa cukari na pressure nĩ ũraoraga andũ narua gũkĩra ũyũ ũngĩ no haha he mũtumia ũrauga atĩrĩ hi niko positive na mzee wangu hajui for 5 years now naogopa kumwambia. Kiuria kia muno na hatucoke thutha hau aigane ma nyambe njuge kwanja andũ arĩa maranyua ARVs nĩ mathiũkaga nĩ magĩaga na thiriri nĩ makoragwo marĩ andũ athaka mũno tondũ ona mwĩrĩ nĩ ũtĩkaga shape tondũ nĩ twaririe ũhoro wa lipodystrophy ĩno kana ndawa ici imwe nĩ itũmaga rĩngĩ mwĩrĩ ũgĩe na tũmaguta nao harĩ mũtumia ũyũ rĩ ingĩmwĩra nĩ ma handũ haritũ tondũ it is most likely akorwo akĩnyua ndawa culture ya Mũafrika rĩ mahĩtia ma kĩhiko myth ĩkoragwo atĩ magĩciria maumaga harĩ mũtumia na most likely kĩrĩa kĩratũma etigĩre tondũ nĩ arenda gũsave kĩhiko gĩake no kĩrĩa ingiuga ũũ nĩ mũndũ kwenda multidisciplinary approach. Number one, nĩ create situation harĩa mũthuri angĩthiĩ acekwo kana okorwo ti ũguo agĩe na mũndũ kwarĩria mũthuri wake kana okorwo ti ũguo akorwo rĩngĩ kanitha nĩ ikoragwo na drive rĩmwe okorwo nĩ agĩthiaga kanitha ya gũcekwo mĩrimũ ĩno na kwarĩrio na I do know even at this point nĩ ũkuona kanitha nyingĩ ikiuga nĩ free gũthiĩ gũcekwo mũrimũ ũyũ mũthuri ũyũ acekwo tondũ ndigwĩciria makoretwo ndũngiuga makoretwo me discoordinate couple atĩ ũmwe nĩ agĩire na ũmwe ndaragĩa tondũ mũthuri tũtiũĩ status yake na mũtumia ũyũ nĩ areka wega nĩ kũmakĩra mũthuri we tondũ mũthuri we aga kũnyua ndawa nĩ ekũrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩkũmũtoria na no akue nĩ mũrimũ ũyũ na gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkua nĩ mũrimũ ũyũ tondũ nĩ aranyua ndawa nĩ haritũ nĩ arore close friend ya mũthuri ũyũ ona makreate situation mũthuri ũyũ athiĩ gũcekwo kana hihi akorwo rĩngĩ magĩe na counselor kana rĩngĩ makorwo rĩngĩ magĩthiĩ through kanitha tondũ mũthuri ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthiĩ gũcekwo tondũ aga gũcekwo chances are okay mũrimũ ũyũ no ũragĩkũra no rĩ mwĩrĩ-inĩ tuge mũrimũ ũyũ nĩ ũninaga mĩaka 10 nginya ũngĩkoneka kana ndagakorwo nĩ ũraspread mũrimũ ũyũ no ũrathiĩ na mbere na gũspread Jega ndagĩtarĩ agweta kĩndũ ndaririkana kĩndũ tũreta assisted partner notification services ũrĩa tũngĩhota gũteithia mũtumia mũndũ ũrĩa wa thimũ to mũtumia we peke yake no mũtumia nona nĩ arecirĩria ũhoro wa mũthuri angĩthimwo atĩa no nĩ ararigwo ekũmwĩra atĩa thikũ ici mathibitarĩ-inĩ kwĩna kĩndũ tũreta assisted partner notification services ona ũngĩũka thimũ ũmũthĩ tũtitindaga twĩkũria ũhoro wa mũtumia waku peke yake nĩ tũkwenda kũmenya andũ acio angĩ mũkoragwo nao rĩ nĩ arĩkũ na tukaiguanĩra nawe tuge nĩ ta mũtumia agatwĩra atĩrĩ ndĩna arata angĩ aigana ona na agatũhe details no tũgetĩkanĩria atĩrĩ nake ũngĩenda tũmakinyĩre atĩa no ũtũrehere o moke haha tũmathime kana no wende ithuĩ tũmarĩrie tũmathime no tũtiramera ũhoro waku
na horo cio nĩ tumite tugakorwo tukiona andu aingi muno positive me kuria mari tondu ona nĩ tukwĩrwo mũndũ ũcio arutaga gũkũ no tutinoka tutagetete niwe turoka kuona no tuka tuge turehete services ya testing gũkũ kwa iNooro no turamenya maiciria-inĩ maitũ he mũndũ turageria he mũndũ mũtagetete koguo nĩ wega mũno mahote kwaranĩria na ndagĩtarĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ njega tondũ nao tũtirenda gũthũkia mĩciĩ na tũtirenda mũndũ ahinyĩrĩrĩke nĩ ũru mũno nginya na athuri aingĩ tafadhali nĩ ngũthaitha athuri mũgerie kwenda kũmenya hali tondũ atumia aingĩ nĩ maranyua ndawa na athuri ao matiũĩ kana ũkore ona ũyũ areciria mũthuri wake ndanyuaga onake nĩ aranyua ndawa no nĩ ũndũ wa guoya ũyũ ndawa ici ndangĩkorwo akĩnyua wega ona mũtumia ũyũ no ũkore viral load yake ĩgĩthimwo ikorwo itarĩ njega tondu ta muthuri nyumba na ameragia ndawa thaa igĩrĩ nĩ akomeria ndawa nĩ agwĩtigĩra nĩ ũkũria ndawa ici rĩ nĩ rĩkũrameri so ũhoro ũcio wa kumbũranĩra disclosure nĩ ũhoro ũteithagia mũno mũndũ gwĩtĩkĩra na mũndũ gũkorwo agĩteithia ũrĩa ũngĩ menake yes tateithia ũyũ ũrauga atĩrĩ niko nayo for 20 years na viral load iko sawa lakini inapunguza weight ni nini mbaya good augite viral load iko sawa na nĩ gũkenera hau nĩ kumaanisha ndawa ciake nĩ aranyua wega ũhoro wa weight nĩ ũkwenda kũrorwo nĩ ndagĩtarĩ aya a nutrition nĩgetha mahote gũgũtarĩria tondũ kwĩ mũndũ mĩrĩre yake nĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩtũma kilo ciake ikorwo itegũthiĩ ũrĩa ciagĩrĩire na ũhoro wa mĩrĩre nĩ ũhoro fani mũno ũhoro-inĩ wa mathibitarĩ tondũ nĩ gũkora mũndũ wĩna kilo nyingĩ ta ũngĩndora nawe njengero no igũkĩrwo kilo icio wĩnacio ciaku rĩ nĩ makĩria we nawe rĩ ciaku ciagĩrĩirwo kwa mũndũ nĩ ekwenda gũtarĩrio kilo ciaku rĩ ciathĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ ici na ciagĩrĩirwo itikahĩtũke ici gwĩ kĩndũ twĩtaga BMI body mass index kwa mũndũ ũcio areciria ona kilo ciake ciĩ thĩ nĩ athiĩ thibitarĩ harĩa athiaga auge nĩ enda kuonana na ndagĩtarĩ wa irio wa nutrition ahote gũkũ advice akwĩre kana kilo ciĩ sawa no ũhoro wa viral load okorwo ĩ sawa nyua ndawa wega tondũ nao andũ arĩa ndawa ici cia HIV gwĩ first line na gwĩ second line ũngĩnyua ici ũru irege kũruta wĩra ũkwanja gũikio gwĩ second line ndawa ingĩ ina hinya makĩria gũkĩra ũrĩa na ndũngĩikio kwĩ ndawa ici tondũ ici wathũkirie nĩ ũndũ ndũranyua wega koguo nĩ ũkanyua wega ũrũmĩrĩre wega nĩgetha ũgaikara na mũndũ ũcio ũikara maica make me kawaida koguo arora ũhoro wa nutrition no ateithĩke na tu add on that njenga nĩ rĩrĩ ti kuga atĩ warora HIV no nyue ndawa ndũngĩrwara mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ nĩ kwenda rwa mĩrimũ ĩngĩ ta cukari nĩ kwenda rwa mĩrimũ ĩngĩ ta thyroid nĩ kwenda kũrwo mĩrimũ ĩngĩ na hakuhĩ oguo Irwanjeri auga especially harĩ mĩrĩre na tena nĩ kwenda also arorwo kana hihi akĩrĩ na thĩna wa meciria mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩ condition iria twĩtaga depression of chronic disease rĩu ahota gũkorwo rĩngĩ ona ti mũrwaru no nĩ areciria mũno nĩ araigua depressed na angĩaga gũthondekwo mũrimũ ũcio nĩ kũ affect ũrĩa arĩaga na weight yake either ĩthiĩ igũrũ tondũ nĩ ararĩa ũru kana ĩthiĩ thĩ tondũ nĩ aremwo nĩ kũrĩa kana na rĩu njenga wari ũhoro wa meciria ndagĩtarĩ harĩ ũhoro wa meciria ndaririkana nĩ tũrĩ program ĩtagwo ya 1-to-1 youth program ina battle free ĩtagwo 1190 na ndaririkana nĩ ũndũ wa mũirĩtu ũrĩa ũkũragia angĩka atĩ angĩhota kwaranĩria nao ũngĩhũra namba ĩyo 1190 nĩ ũkũhota kwaria na ataaramu aitũ arĩa me korwo horo-inĩ wa thimũ 1190 kũhũra na ndĩrĩ mbeca ũkũrĩha ũkũhũra na nĩ ũkũhota kwaranĩria nao na nĩ ũkũhota kũgĩa mataro maingĩ makĩria marĩa ũtangĩhota nginya kũrĩria ta haha marĩa ũngĩenda kwaranĩria nao 1-to-1 koguo tarĩu ũyũ ũrauga atĩrĩ hi I'm a student na nimekuwa nikishiriki tendo la ndoa miezi 6 iliyopita na bado sijapimwa na sina dalili but ninakona uoga hatutaki ungoje mpaka upate dalili tutirenda wa kuoya hĩndĩ ĩrĩa ũthiĩte thĩ kũringana na ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga turenda tũgũthime tene umenye hali yaku okorwo ndũrĩrĩ uhote kwanjia gũcenjia tondũ tũgũthima tũthimaga gwiki tondũ ti atĩ watĩka negative rĩ atĩ nĩ twarĩkia wĩra witũ aca turenda gũgũteithia atĩrĩrĩ negative ĩno wamenye watuĩka rĩ maica-inĩ maku ũkorwo ũtarĩ na HIV koguo wathiĩ thibitarĩ he maũndũ maingĩ mũno ũrageria gũthomithio nĩgetha to nginya atĩ wathimwo tondũ no watuĩka negative atĩ thiĩ aca hena maũtarani maingĩ mũno na nginya 1190 ĩyo no ũkũhota gũtarĩrio makĩria 1190 ndagĩtarĩ ndenda kũnyitithania ciũria ici igĩrĩ nĩguo twanjie gũtiriha ũyũ akauga I am Maina from Ruiru. Good show, thank you Maina. Akoria, which skin diseases are associated with HIV? Na kwa akoria tiridi, uria ndagĩtarĩ kana kũruta thundo nyingĩ mwĩrĩ na kũrĩo nĩ mũtwe hakuhĩ o mũthenya kana nĩ sign ya HIV. Na nĩ andũ aingĩ mũno maroria ũhoro wa signs ici, you know the signs ici nĩ andũ aingĩ mũno maroria tarĩu he ũngĩ arauga atĩ njenga na ndagĩtarĩ HIV nĩ tũmaga mũndũ agĩe na heavy bleeding during monthly periods kana nĩ tũmaga thakame ĩcoke thĩ
Eunice from Ruiru. Eunice ciũria icio ciothe nĩ njega, reke twambe tũcoke thutha twanjie wa mbere ũrĩa ũririe ũhoro wa ngothi. Njega na nĩ twarĩtie na tũgakwĩra haha ũngĩkenda kũmenya state of health ya mũndũ wa ngothi yake. Mũndũ ũrĩa ũnyuaga njohi o mũthenya, you know, especially rĩ ũngĩrora ngothi yake ĩkoragwo ĩmũkũrĩtie, ĩkoragwo ĩmũigĩte ũru. So ngothi tells you so much about harĩ immunity ya mũndũ. However, nĩ harĩ condition ĩrĩa most common ĩtagwo Kaposi sarcoma, na nĩ mũrimũ ũassociatagwo na mũndũ immunosuppressed. HPV nĩ ĩmwe na HIV nĩ ĩrĩa ĩngĩ. Na nĩ thundo ciumaga magũrũ-inĩ, no cione moko kana rĩngĩ ona ũthiũ, na cioka mũndũ ũyũ kaingĩ treatment ĩrĩa most ĩkoragwo nĩ mũndũ athondekwo kĩndũ kĩrĩa kĩra cause mũrimũ ũyũ, na HIV nĩyo ndawa icio andũ acio manjagio. Kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩ ngothi ĩngĩkaumia thundo, wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo nĩ ndagĩtarĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthimwo HIV tondũ most of the places actually nĩ ta burĩ, gwa thirikari kwanja nĩ burĩ, tiga rĩu gũkĩgũra kiti ĩno. Number 2 is to HIV cause to ngothi ciothe mĩrimũ ya ngothi ndĩkosagwo nĩ HIV tũtikarĩize alarm. Acne ĩrĩa ya ũthiũ nĩ most common, nĩ kũrĩa tũga shingles, nĩ kũrĩ nyingĩ mũno. Harĩ ũyũ ũra bleed, aca HIV ndĩkosaga bleeding, however HIV no ĩkosa anemia tondũ HIV nĩ virus ĩingĩraga ĩka suppression ya immunity ya mũndũ na ĩthiaga even to the bone marrow kũrĩa cells ici cia red blood cells ithondekagĩrwo. Na he kĩũria kĩngĩ gĩkũrĩtio, ũcio wa gatagatĩ ekũrĩtio ũhoro wa kũigua wa ngothi, he wa ngothi wa period urakate ũrarĩo nĩ mũtwe na ngothi yake ĩgathũka. Kũrĩo nĩ mũtwe rĩ nĩ ĩrĩa one of the signs iria tuga check engine. Angĩkorwo nĩ ũreciria HIV nĩ ũrarĩo nĩ mũtwe, ndũthiĩ hau hakuhĩ ũcekwo ũthenge ndeto ithire okorwo ndũrĩ. Angĩkorwo ndũrĩ o hau ũrĩ o hau ndũcekwo cukari na pressure. Na kũrĩo nĩ mũtwe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩonwo nĩ ndagĩtarĩ tondũ yahota gũkorwo ĩ nothing na yahota gũkorwo ĩ a lot. So, thiĩ thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, ona cia thirikari ũcekwo tondũ yo itũmi iria tũngĩtua kuga igũtũma mũndũ arĩo nĩ mũtwe nĩ hakuhĩ mũrimũ yothe ũngĩciria. Kim ndenda kũnyitithania ciũria ici. Nĩ ngwenda gũcokia kaũndũ kamwe kandi ndaririkana hĩndĩ mwaria na ndagĩtarĩ. Ndarika twĩ college hĩndĩ mũtũrithia ũhoro wa mwarimũ anjire gũthomithia. Today we are learning, tũrathoma ũhoro wa signs and symptoms cia HIV. O mũndũ nĩ okĩrire harĩa arĩ eterere kũigua signs nĩgetha wĩrore kana wĩ hau. No nĩguo twerirwo signs and symptoms no ũkorwo nginya ũtarĩ na signs na HIV. Koguo ũndũ ũrĩa tũmũhũthũ rĩ tiga kwenda gwĩtigĩra atĩ nĩ ndĩrauma thundo nĩ ndeka atĩ ũrĩa ndagĩtarĩ atarĩria. Kũmenya hali yaku ya HIV nĩ ndagĩka nini mũno. Thutha wa ndagĩka 15 kĩbao nĩ ũkorwo ũmenyete hali yaku ya HIV na guoya ũcio nĩgetha ũthire. O ũrĩa ugire nĩ guoya. Andũ othe maroria ũhoro wa signs and symptoms nĩ guoya ũrĩa menaguo. No nĩ ngũmera atĩrĩrĩ wega nĩ kwĩyumĩria ũgathimwo ukamenya wina guo kana nduri tondu no ona ngothi no ikorwo ina thina na hiyo ni ona ni thuye irakorumire hwae no we ureciria niki ni HIV. Tembelea kituo jua hali yako. Tembelea kituo. Hi Mike, ndera kunyithania ici. Hi Mike, mimi niko 23 year old na niko na katoto ka mwezi mmoja na sina HIV and AIDS, lakini bwanangu alizaliwa nayo. Akauga lakini natumia PrP. PrEP. Nauliza kama mtoto anaweza pata juu babake anamkii sana na ni kadogo but babake anatumia dawa vizuri. Oginake akauga, hey, I have been positive. I knew when I got pregnant. I gave birth to a baby girl who is in class 8 this year and she is negative. I think this is a very positive thing. Yeah, very positive feedback. He mwiritu wa miaka 23 muthuriwe ni HIV positive aciarirwo nayo ni aranyua dawa wega mena mwana wa mweri umwe no ni ona mwana ni arakicwo muno ni muthuri uyu wake akoria no amwambukize. Gwiciria hau ni handu tukwenda gwiciria horo wa tau ni ukoraga aciari kwi wendore wa mwana muciari akoragwo naguo no anyite mwana uyu tuge ona aramukisi guko makaini kindu tutangienda ni handu tuku expose mwana uyu na ndake na muno ni mwiritu kuga ati ni anyuaga dawa itagwo PrEP ya kwirigiriria ndakanyite murimo wa HIV. Koguo ri maundu mamwe ni kwenda gu consider tondu ni guthomithio andu ni guthomithio mekwenda mathomithio mereo atiriri HIV ri inginyithanio atia na atia na niguire ndagitari akiuga no ti horo wa ona mwana wa mwaka umwe sure njega ndungeria kumumunya nginya kanwa no umuhe nginya mathina mangi. Koguo ni ukwenda gukoro ukimenya hygiene yaku na mwana ihana atia. Yes, to mwana uyu ni mwana ona immunity yake ndiri na hinya. Kontrenda amenyererwo
tondũ to githio na covid ndikiriku na nĩ tũraumagara nja wĩ mũciari ũgĩcoka nyũmba ko nĩ ũkwenda ũrore relationship yaku na mwana ũyũ hana atĩ ndagĩtarĩ tũkĩrĩkia tugire no tũmenya njona gwĩciria mũno gũcenjia meciria makwa more to approach on a topics muno tukirongoreria mbeũ njĩthĩ tondũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwanjia gwĩciria ũndũ ũngĩ ithuĩ tũgĩkũra twakorire na guoya atĩ ukimwi nĩ kĩndũ kĩũru mũno na nĩ kĩndũ gĩthoni na mũndũ akuaga ona rĩngĩ ũtuĩkangĩte nginya ciĩga ciaku no rĩu mũracemania na mũndũ barabara ona ndũngĩtua ena mũrimũ ũyũ nĩ methods irĩkũ tũkũhũthĩra rĩu kumanagia na rĩu cia kwanjia gũtambia atĩ mũrimũ ũyũ wĩkuo mũrimũ ũyũ nĩ ũcokete mũrimũ ũyũ nĩ wanjĩtie kwambatĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũgwĩka atĩa na tũkũhũthĩra methods irĩkũ kĩũria kĩega mũno nyambe njuge especially no nginya tũkorwo tũgĩciria outside the box. Number one, andũ aya nini ũmũthĩ ũyũ kĩmwana kĩrĩa gĩkũu gĩkĩnengera thimũ ona karĩa kanini ũgĩkanengera thimũ ĩno maingĩraga kũndũ ũyũ ũtarĩ waingĩra na so no nginya tũthiĩ electronics no nginya tũmenye andũ aya maracerera website irĩkũ channels TV iria ciĩkuo andũ aya nĩkĩ marona ũgoka ũka interrupt mwana ũyũ akamba gũthomithio. Number one. Number two, at this point no nginya tũkorwo twĩcirĩtie drugs na indo igwĩtwo mĩrimũ ya kuonana kĩmwĩrĩ ĩingĩrio thukuru-inĩ na mũno eno CBC to nĩ hingo tũrakĩanjirie ĩingĩrio tene na yũke ĩingĩrĩtio age appropriate. Tarĩu ngĩrora CBC kũndũ ta US ĩingĩragio mwana ũyũ nginya kĩrathi gĩa standard 3 nĩ amenyaga maũndũ ma biology no kaingĩ maya maingĩ akerwo class 12 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu agĩtuĩkire teenager na atuĩka mũnene. Kanitha-inĩ nĩ tũrahĩtia tondũ ciana icio kwa mwĩna youth program andũ nĩ mũkwenda either counselor kana andũ ta ithawanjari kana mandagĩtarĩ na nurses na kĩ moke programu-inĩ icio cianyu mabundithie. Nĩ ũiguĩte na especially na mũndũ ũrĩa waheanire story ĩyo njega nĩ Professor Ngugi Njoroge Kera akiuga ciana icio ũrona igĩthiĩ retreat anga ciathiĩ nĩ cia kanitha ciathiĩ na hau kũu nĩkuo ndeto iria nyingĩ mũno ironekanĩra na so kanitha yagĩrĩirwo mũkĩbanga retreat mĩrimũ teno mũkagĩa specialist wayo makamba magathomithio makaheo. We have to use all channels to mabuku na to thibitarĩ na teenagers nyingĩ itiokaga thibitarĩ so rĩu no nginya tuoe makinya ma gũthiĩ kũmacaria matũũra-inĩ tondũ na mathukuru-inĩ na kũrĩa mahengaga na tũmere in regard to HIV mĩrimũ mĩingĩ ya kuonana kĩmwĩrĩ assume andũ arĩa angĩ othe mena mũrimũ tigawe okorwo nĩ ũceketwo na ndũrĩ caution wena ũyũ ũtarĩ aya angĩ othe nĩ marĩ na ũrĩa mũkũgĩa na intimacy ambe akorwo aceketwo. Okay tũkĩrĩkia Kĩmani tũgwĩka atĩa na nĩ njũĩ thikũ itanyihĩire nyingĩ mũno nĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra World AIDS Day nayo mũbangĩte atĩa na theme yayo nĩkĩ? Thengi mũno Njenga nĩ ngũririkana ndĩonete ka message ka andũ a kĩrĩa makĩaria ũhoro wa the theme ya World AIDS Day ĩrĩa celebrateagwo mweri 1 December na theme ya mwaka ũyũ rauga stop new HIV infection, adolescent pregnancies and sexual and gender based violence. Turigĩrĩrie maũndũ maya mothe matatũ new HIV infection, adolescent pregnancy and gender based violence tondũ maũndũ maya nĩmo maracangĩra maũndũ maya gũthiĩ na mbere. Koguo rĩ ihinda rĩrĩ nĩ o torĩa ndagĩtarĩ andũ nĩ mekwenda mathomithio ũhoro ũrĩa tũngĩhota kwarĩria mbeũ njĩthĩ na andũ othe nĩgetha mahote kwĩra ũhoro wa HIV na tũtarĩ na guoya na rĩu haha nĩho twagĩrĩirwo nĩ kũnyitana andũ othe makamenya atĩrĩrĩ gũkorwo mũndũ wĩna mũrimũ wa HIV rĩ ti mahĩtia make mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mbaru na ateithio ũrĩa angĩhota kũnyua ndawa wo ũtarĩ rĩ ũkera Ngai nĩ wega tondũ ndũrĩ no ũrĩa wĩ nake ndũkarie maũru ku ũhoro wake na nginya haro icio rĩgwa sexual gender based violence nĩ itũmĩte HIV ĩkaongerereka mũno tondũ mũndũ ũyũ rĩ arandagwo maũndũ maya rĩ nĩ andagwo ta kũnyitwo kĩa hinya rĩ kũgĩa HIV nĩ raithi mũno. Kũrĩ twenda gũthomithia nginya mbeũ itũ nginya anake aitũ nginya anake aya mena bodaboda tondũ tarĩu aingĩ a ciana icio ũrona ikĩgĩa nda wathiĩ kũrĩrĩa ũraigua nĩ andũ arĩa aingĩ maragwetwo nĩ andũ a nduthi tondũ mũndũ ũyũ ena kavikiviki nĩ amũkuaga o mũthenya makamenyerana. Kũrĩ twenda twarĩrie andũ aitũ nĩgetha mahote kũmenya okorwo ũrĩa tũngĩmenyerera ũhoro wa mũrimũ wa HIV ũhoro ũyũ wa ciana kũgĩa nda tene
na horo wa sexual gender based violence ko ntukora tuthomithania na ni wega muno o taguo ndagitari auga nginya makanitha-ini ni ngenaga kuona kanitha igitana andu mathomithio horo wa PCA kwindonaga magita madagitari bururi mugima mararĩria horo wa HIV nigetha andu magathomithio na nginya hindi teo ni guthia nginya andu test HIV nginya makanitha-ini ndi ngaga kwire twathire kanitha kayole hindi imwe na ugakora muthuri aigua ni kurathimano agathukia sura nginya ndangĩenda na mutumia tutingire haha karehe thina muno ni tondu wa guoya no nturia tunine guoya ucio na tutige ku bramana tutige gutinde tugicokaniria oko ni warwarire ni warwarire twicirie uria guikara maisha maku na ningenete muno ni kuona ati andu aria manjirie ndawa ni emenyereire ni ikarite maisha make o ta maria ungihota guikara na iyo ni achievement imwe nene muno tondu nginya gwikindu turia sikiretwo u is equals to you undetectable virus ndironekana mwiri untransmittable koguo ona andu aya mena virus matira tondu ndawa ni anyuite nginya ndarahota gutwa murimu ndangigwatithia mundu ndungihota gutherema ko ni undu uria turakenerera muno ni wega ku encourage andu uhoro wa kunywa adherence kunywa ndawa ici wega na ndawa thiku ici ni ciakenyire ti ndawa nyingi ukumaria kwi mundu uramaria mbegu o imwe muthenya to ni anyuite wega no arega kumaria wega no ni ugacenjerio ndawa to wahota guthii level yake level uri kinya riu ituike ati mundu uyu riu ni witu na Ngai riu ungituika nduranywa ndawa ri ndawa ciaku ka nduranywa wega ri virus ile githinde gukira mwiri mirimu githinde kwanje gukira miri no wanjirie kurwara mirimu ya TB mirimu imwe nginya ya cancer ni tondu immunity yaku ithi ko mirimu yothe ni irahota gukukucia tondu ndawa nduranywa wega no nginywa ndawa wega immunity yaku yuke iguru utuika wa mundu wa kawaida ungiikara maisha o ta mari ungihotire guikara yes ndagitari kukia mwisho okiraga andu mundu ngienda gukuona kuria angikuonera kiugo giakwa kia mwisho especially in regard hari murimu tukwaragiria ni kwira andu aitu especially mundu wina mukingo miaka 10 ndakoragwo na dariri ona eriku na nyambe clarify njuge HIV ndiri dariri AIDS niyo dariri tondu already mundu immunity yake ni suppressirwo. Number 2 HIV ni ungikorwo kinywa panado icio tukwiragwo mithi icio ingi gutire kurigiriria. Best thing abstain abosekwo na ko wina murimo nyua dawa. Remember ona andu mena sukari ri andu mena pressure ri no maranyua dawa na matire HIV tigo oguo ungiaga kuria muthi tondu ati ni kiundu urikaga muthenya ri ni ugukua so just ignore na tiwe wa mbere mirimu ino iku na thirikari tumicokerie ngatho tondu ni koretwo prevent ithe tukoragwo thibitari itu itagwo St Peter and Ann Medical Center haria Rwaka Kahigo stage wa hetuka Joyland asante mundu ngienda mpiko urathimo kubuka appointment namba itu ikoragwo 0722 150 620 0722 150 620 asante yes ngalo nyingi muno ndagitari Kim tugikirikia mundu ngienda gukuona we LVCT iriko kana koragwo we station ko na hi kana ni muri na bataru ayo othe urona no igua ni andu ingi muno na muno makerie mbeu njithi maenda kwimenya mundu mangikukinyira atia thank you LVCT guga twi makeria county 32 thini wa bururi uyu tondu nginya njera-ini citu ni ithu tuheanaga uhoro wa ugima wa mwiri ciothe hakuhi Kenya ng'ima twi Mombasa twi Nairobi no ofisi itu ya Nairobi iha hakuhi na Adama Kids hau Soning Suit no ungihura 1190 no urie nginya mataro makiria no ukaheo nginya namba ya ofisi haria ungituona twi mathibitari ni tura support nginya thibitari cia thirikari he project tunayo itagwo DBT mwena ya Kiambu mena ya Nyeri na Kirinyaga county ni turahota gu support care and treatment kuria guothe uthimana kurathimano na kuheana dawa kogo twiko guothe kogo ngirie thibitari yothe ni ugutukora ku na ningi ungienda nginya kuhurira namba yako ya thimu no kuhe namba to ni tuheta kurifa andu aingi muno nginya kuyo mara tau kuya andu magenda gukwariria tau ni gukwira tona tutu nini nikiona nginya mo tuthia nginya wira tutekirite nginya athuti kana tai nigetha mwana akorora akona wi mundu wi level ini niretwara nginya level ini yake no muhote kwaraniria nake na agakwereo ko namba yako ya thimu ni 0720 275 262 0720 275 262 ungijereria no tuhote kwarania no tuhote guteithania to ni tukenaga muno tukiona ni twahota guteithia mundu na especially bewe ino njithi kana andu aingi aria mekuo asante sana ni ngatho nyingi muno tukamcokeria ngatho sana asante sana daktari asante tukenaga ati Thursdays ni ukaga tukaneria Kim no tu witari ingi tondu World AIDS Day ni gukeroka kogo ni njui no tuguikara ni tukugea na gikaro gikiringi tuthie tutikunoga
tutikonoga kwariria andu aitu handu hothe maruma ni tabarira ya Kĩmũrĩ wakairia turikanitie na Kĩmũrĩ rucini ruru reke twambe tuthie thiini wa matura matiganite tukwanjiria na mwena wa kuria Kiambu kuria barabara ya Kiambu guthie Githunguri ni ratanyo gukorwo ikiaramio undu uria aikari marakenerera muno makiuga ni uguteithiriria ukui na kunyihia muhatikano wa ngari reke tunyitanire na mwandiki witu Gikunga uria wi mwena ucio akorwo agitutariria ni atia kurathie na mbere rucini rwega muthuriti Isharuthi Gikunga wambe utwire kana kwanyu ni kurite na ucoke wa keri utwire kana andu ni maragetha mai kuu ugicoka gutuhecia barabara rucini ruru uri thayo Njenga ni thayo guku kaunti-ini ya Kiambu cigo nyingi ni irathie na mbere kwamukira mbura njega na arimi tukihitukira bara-ini uguo ni twamona ni macokete mugunda no ni marakaya fertilizer ndirira makinyira koguo ni ndiramenya tuko tukiraniria na governor niguo tumenye fertilizer yagite gukinya icigo-ini imwe cia ubunge niki no guku Githunguri nakuo muingi toguo rona ni maumirite wega guka kwirorera barabara irathukite muno giuka kwambiriria guthondekwo barabara njenga ni njui ni oi barabara ya kuma Ndumberi guka Ikino kumira Githunguri ikoretwo na marima moru muno no mubunge wa guku Githunguri Gathoni wa Mucomba umuthe tukanyitanira nake haha magomano akiruguria na akinengera mwene kandarathi wira wa gutigirira ati ni akorwo agithika marima maria mothe me barabara-ini ino barabara ino ni yacorwo raini iria ciagirwo ni gukorwo igicorwo ciekirwo imenyithia cia barabara oro ndumwe na miti kana mahuti maria mothe me barabara-ini ino makorwo magirikia gutugutwo niguo aikari a Githunguri makorwo magikenera kugera barabara njega na oho ni kuri na mwihoko ati barabara ya rugamire gwakwo ya kuma Ruiru kumira nginya Nyambari nayo ni guthie na mbere gwakwo na wa makiria muno ri ni ati ni gukorwo gicigo kia ubunge Githunguri makiheo muthubari niguo makorwo nao magikenera gukorwo na motungata maingi ta thoko gwikirirwo matawa gwikirirwo sewage mau ni maundu maria mothe matanyetwo gukorwo magikwo guku gicigo-ini kia ubunge kia Githunguri tukanyitanira na mubunge wa guku ni barabara ino hihi makoretwo makiria thina hana atia na niki kiratuma ukorwo kimiruguria kuhinda riri kurari na hinda rinene muno gutaraurite na tiga bara ino ri kwina maundu mangi maigeirwo aikari a Githunguri thank you Gikunga uhoro wa mani ati barabara ino ikoretwo njuru muno tondu ni rari na marima maingi muno na marking cia barabara ituraga ni rakuririrwo ni mahuti muno ikamethuka miena andu a maguru na andu a nduthi matirona gwa kugerera tondu nikio rona kuri ari na accident nyingi muno tondu handu haria mundu wa nduthi angiurira ni hakurite mahuti koguo project ino ya maintenance ya Githunguri Ndumberi Kiambu Road yatangathirwo contract ino hindi ya campaigns na tukiona ni wega tweterere siasa cia beithire nigetha wire urutwo na wigiririki gutigakorwo horo wa gutengera the last minute wira wage kurutwo wega koguo contract ino ni hindi tuoka ku launch officially contractor haha eku contractor ari haha ni mwanake munini na ndakena tondu ni egwitikira kurutana nake a Githunguri wira uyu aranjiriria na turenda arikia kuihuria marima mothe na gwika kindu gitagwo patchment kana patching atucorere bara na acokie road furniture ciothe iria icagirwo ni gukorwo ho na thengie vegetation kana mahuti maria mothe me bara ino na acokie atigirire ni twanyitanira nao nigetha tucokie matawa ma barabara ni kuri na hihi mubango ungi wa gwaka barabara iria yarugamire barabara ya kuma Ruiru guthie kundu gwitagwo Nyambari na hihi ri aikari Githunguri meguteithika ate wona moheo muthubari wa mbere nyembe njokie ngatho ni tondu President Ruto ni atwiriire riria okite campaign guku na ni mwi ni endete Githunguri muno ni okaga muno ni aratwiririe ati ni gutigirira barabara ya kwa Michael Githunguri ya Plant Road ni arika na roiga project ciothe iria cigukorwo ciranjiririo thirikari ni we rariho ni egutigirira onoko ni arenda thirikari save mbeca ni ahonia project icio mbeca na irike koguo barabara ya Githunguri town ni kwakwo in fact ira ndira confirm ile ati mbeca iria ciagirwo ni kurihwo ni Kenya hakuri Kenya Power mathengie thitima Githunguri town ni ndihe milioni ta 3 mbeca iria ciagirwo ni kurihwo Kenya irihe Githunguri water nigetha mathengie miberethi ya mai nigetha bara yakwo ni ndihe milioni 2.5
Koguo gutire gitumi giiganu gia Kenya Power kurega kuruta thitima ciao bara na Githunguri Water kurega kuruta miberethi yao bara nigetha barabara ya Githunguri tauni yakwo. Na ndangathiria andu aria monaga iNooro TV a Githunguri mangikorwo mena tubiacara twao barabara-ini Githunguri tauni. Itikirai tu tuthengathengie biacara citu barabara nigetha bara yakwo tondu bara ino yarikia gwakwo ri ni twahingura thuguri itu ya thoko ya Githunguri na twahingura thuguri itu ya thibitari ria turakiirwo ya level 5 na muthubari naguo wa Githunguri ni hindi urathondekwo ndina gikeno muno tondu muthubari randereirie andu hindi ya campaign ni hindi urathondekwo na muthubari wathondekwo ni tuguthonekerwo barabara cia Githunguri tauni kwa Maiko tauni na tugabukirindirwo thoko citu thoko ya kwa Maiko ya Githunguri ya Githiga na tuthondeke thoko itu kuria ikiru. Uguo niguo gukihana njenga kwa ihinda riri guku tauni-ini ya Githunguri ikari metereire na uthethuki kuona barabara ino igithondekwo igithikwo marima na oho makikorwo makikenera motungata matiganite megie barabara njega kunyihia mitino oro ndumwe na maundu megie wonjoria guku Githunguri tauni handu-ini iNooro TV ni tutagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki na ni hindi barabara iyo irakirugurio kwa ihinda riri. Charles Gĩkunga wa Kariuki, asante sana. Nijui nitukuona uhoro ucio makiria ikiuga kinye thaa mugwanja tugikurehera ndeto icio na kinyi uria kurathie na mbere mwena ucio wa Githunguri kuria barabara irarugurio kuma mwena wa Kiambu. Reke tuthie imwe kwa imwe nginya mwena wa Nyandarua kuria ma CEC CECM 11 a county ya Nyandarua ni marehitithio itemini ria utongoria wa county iyo ria kwambiriria kuruta kana kurutira aikari a county iyo wera. Ma MCC zacio 10 na mwandiki witu wa county kana mwandiki wa county ni mehitithitio ni musirithania munene Patricia Gicohi na gwikirwo uira ni governor Kiarie Badilisha, munini wa governor Mathara Mwangi, speaker wa bunge ya county Stephen Waiganjo na MCA na atongoria a ngathi itiganite kuma mwendo ucio wa Nyandarua. Reke tuigue uria kuhana. I want to really comment that now that have been added co-workers by the Honorable House, the August House, I removed my hat. 2 days ago, I was shaking. But you decided. You went the talk and you gave us the government. And we promise you, just as the Speaker always said, that we are going to allow your independent be. However, we are going to work together to deliver our people from the chains of bondage that has been on their shoulders for a very long time. We know they will work for the people of Nyandarua. These people seated there, they are the person who you are entitled to work for you to remain in the red carpet. If you don't work well to them, we as the representative of people of this Watu wa Nyandarua will come and tell you go home. And those people you see they are celebrating, they are very harsh when they are passing the impeachment motion. What I would say to this OCC is that Nyandarua County have a very good human resource in terms of the staff that you have. These are people that can help to deliver services to the people of Nyandarua. Thank you very much. Asante. I wish to confirm that Nyandarua will never be the same again. We will not go back to the past. Anybody willing to sabotage any processes, it is not within Nyandarua. We are more than committed to support the governor and to support all the systems. As the Assembly, we will continue always to conduct our duty, being legislation, representation, and oversight. Further, we will jealously and religiously protect the independence of the Assembly. We have said that it will not be business as usual in Nyandarua. The business we are going to do, it is not business as usual, because we want to bring change to this county. We want to bring change in Nyandarua. And I'm very happy this afternoon and this evening, honorable members of the County Assembly, you have, once and over again, I've heard you say, and you are committed
that Nyandarua will never be the same again. Niguo kurathie na mbere kuria mwena wa Nyandarua kuma Nyandarua tucoke county ya Nairobi na tuingire thiini wa magoti kuria maobitha kenda a ruhonge ruria rwiriga kuvunjwo rwa SSU ni makinyitio igoti-ini ria kahawa guku Nairobi. Mwena wa thitango urahoya igoti gwathana mahingirwo kwa ihinda ria thiku ingi 30 magithie na mbere na gwika uthuthuria. Reke tuingire kuo igoti-ini riu tuigue ni atia kurathie na mbere. Lastly, negative rights are still justified as rights. The product of limitation of rights is still a right. Therefore, all our prayers before this court, those which we are making, are backed up by the law. And also we are also invoking this court's discretion. All these are geared to realize the rights of the victims and the respondents as well. Custodial orders, if granted under the law, is not punishment and should not be deemed as so. If granted under the law and also considering all other factors. Niguo kurathie na mbere kuria igoti ria kuria kahawa guku Nairobi kuria mabitha kenda a ruhonge ruria rwiriga gukorwo rukivunjwo rwa SSU makinyitio mbere ya igoti riu na kuria mwena wa thitango urahoya mahingirwo gwa thiku 60 uthuthuria ugithie na mbere. Maya mothe ni tugukorwo tugikurehera na kingi uria kuikarite tugithi na mbere na mohoro maitu mathaa 7 ni tugukorwo tugikurehera maya mothe ukorwo ukigwa ni atia kurathie na mbere na maria mangi marathie na mbere thiini wa bururi uyu na nja ya bururi uyu nyingi turi ona nginya maundu megie mathako koguo tugikurehera ndeto ici na kinyi ni kuma mohoro maitu mathaa 7 tugukinyiria hau na tukihinga tabarira ya Kĩmũrĩ rucini rwa umuthi tukera family ya mheshimiwa Kanini Kega pole sana aria makoretwo matigitwo ni sister yao Tabitha Wangui Kinuthia uria urai mutumia wa Kinuthia Kongo wa Kenco Tours na ni nyina wa Lenny Kongo Triple N na ni mwana wa mutigaire Simon Dungo Mutito na Hana Nyatoro Odungo na otore dako gekwira maciaranirwo na mundu gwitwo Waihuni wa kuria Muiga Health Center Mutito wa kuria Narok Teachers College wa Jiro Muthui kuria Kieni na Honorable Kanini Kega na thiko magakorwo me muthenya wa rucio mwiri ukarutwo KU Referral Hospital muthenya wa rucio thaa 2 rucine na mathiko magakorwo kwao mucie Kadani Village Sabasaba kuria Murang'a County na tukauga rokihuruka ohoro mundu gwitwo Tabitha Wangui Kinuthia na pole sana mheshimiwa Kanini Kega poleni sana ni rambi cito simukinyire haria hothe muri we na family yanyu yothe ningi tugathi na mbere na kuruta policy to kuri family arata na andu a hakuhi muno a Steve Chege tukoretwo twanjanirie na mwanake ucio university student leader university twina Waihura thiini wa Kĩmũrĩ niguo twanjanirie na Steve Chege Steve Chege twamunyita guoko twathie na mbere nginya ageria gukorwo akirugama giti ni arari ni akoretwo thiini wa ite ngurani ni akoretwo nginya giti-ini kia mwena wa kundu gugwitwo Jubilee youth leader nyingine arageretie kurugama giti kia Senate kuria mwena wa Laikipia na araisemania na mutino wa barabara kiumia giki gikianjiriria tukauga pole sana kuri family ya Steve Chege ni mwanake munyinyi muno watutigana kana kanini muno ndero ka mieri 5 ngai wa muoyo angirogea na inyue na angiroikarania na inyue na angiromuhe gukiriria kahinda-ini gaka komo uguo pole sana
muthenya wa rucio ni tugakorwo o haha ni ngakorwo haha ni tugakorwo tukiaririria unduire witu na muno turanjirie turambire kiondo muthenya wa ira undu wigi family ni tukarora family ya Mugikuyu yagirwo ni gukorwo ihana atia tugukinyeria hau ndikuongerera kana ndutandute gitagwo Michael Jenga o muthenya ni njugaga ni thayo mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime.